Nĩtwakunenehia ruci-ini rũrũ Mwathani, twathathaia wega waku, twauga rĩtwa rĩaku Ngai rĩrĩa tũhetwo, rĩtwa rĩrĩ nĩnene, rĩna ũhoti, rĩna hinya. Nĩtwarĩambararia ruci-ini rũrũ Ngai, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia Ngai. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, wĩ mũtheru na wĩ mũtugi ona wĩ mũigua-tha. Ũroheo goci, ũrombarorotĩka mũno makĩria. Ndĩ mbere yaku ruci-ini rũrũ wega Ngai, ngiuga nĩ wega nĩ mawĩko maku Ngai, nĩ wega nĩ tha ciaku Mwathani, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ riri waku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Mwathani, nĩ wega nĩ hinya waku. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ona wĩ mũnene na wĩ mũigua-tha. Ũgoci wothe nĩ kũrĩ we, ũtugi wothe nĩ kũrĩ we. O we warĩkia gũtwaragũra ruci-ini rũrũ Baba, nĩ maingĩ nĩ marakomire na matinarauka, na ithuĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtwaragũra Mwathani. Twĩna hinya, twĩna thayũ, tũiyũrĩrĩirwo nĩ wega waku Ngai, tũiyũrĩrĩirwo nĩ ũtugi waku Jehova, tũiyũrĩrĩirwo nĩ riri waku Ngai, tũiyũrĩrĩirwo nĩ tha ciaku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa ruci-ini rũrũ, nĩ ndakũneneia ruci-ini rũrũ, nĩ ndagũthathaia ruci-ini rũrũ, nĩ ndakwambararia ruci-ini rũrũ Ngai. Ngiuga nĩ wega nĩ mawĩko maku Ngai, nĩ wega nĩ hinya waku Ngai. Gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kigongona, gũkorwo twĩ haha Mwathani nĩ tha ciaku, ona wendo waku na riri waku na ũnene waku wa mũthingu. Tũgakĩnyia twĩ mbere yaku wa mũthingu Ngai, tũgagũthathaia, tũgakwambararia, tũkauga ngumo ciothe no goci ruci-ini rũrũ irogũcokerera, ũnene wothe ũrogũcokerera, ũtugi wothe ũrogũcokerera, wega wothe ũrogũcokerera, hinya wothe ũrogũcokerera Mwathani. Nĩ wega Ngai ithe, Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru. Athuri 24 mainamĩrĩire makiuga gũthera nĩwe Baba, o mathaa kwa mathaa matũraga mainaga gũthera nĩwe Ngai. Na ithuĩ tũinamĩra ruci-ini rũrũ tũkĩina gũthera nĩwe Baba. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ona wĩ mũnene na wĩ mũigua-tha. Ciũmbe inya cirĩ na gũthera nĩwe, araika maraina gũthera nĩwe, ona njeci ĩrĩ matu-inĩ ĩraina gũthera nĩwe Baba. Tũhoye ũtiga we, twambararie ũtiga we, tũgoca ũtiga we. O we Ngai wa Isiraeli, we wĩkaga maũndũ mamagegania, we wĩkaga maũndũ manene, we wĩkaga maũndũ ma tha, we wĩkaga maũndũ ma riri. Nĩ ndagũthathaia ruci-ini rũrũ, nĩ ndakũneneia ruci-ini rũrũ. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, gũthera nĩwe Baba. O we mĩhũmũ yaku ĩtũmaga maĩ meyũmbĩie tha. Nĩ ndagũthathaia ruci-ini rũrũ, nĩ ndakũneneia. We warĩkia gũtwarĩria theri, we warĩkia kwarahũra Baba ciũmbe ciaku ruci-ini rũrũ, nĩ ndagũtĩĩa. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, mũmbi wothe na igũrũ, mũtũmbi mũtũrũĩrĩri. Amũkĩra ngumo na goci ruci-ini rũrũ, amũkĩra ngumo na goci ruci-ini rũrũ. Gũthera nĩwe, gũtirĩ ũngĩ tũĩ ũtiga we. We ũtũheaga mĩhũmũ ya burĩ, ũtũheaga mĩhũmũ, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nĩ gĩaku Baba. Nĩ twagũtĩĩa ruci-ini rũrũ, hinya twĩ naguo nĩ watũhete. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũnenehia. We nĩ ũtũraga o ta ũrĩa ũtũraga, we nĩ ũrerire Musa nĩ niĩ ndũraga o ta ũrĩa ndũraga, ona niĩ ruci-ini rũrũ ndauga o ta ũrĩa werire Musa. We nĩ ũtũraga o ta ũrĩa ũtũraga. Amũkĩra ngumo na goci ruci-ini rũrũ, amũkĩra ũtugi wothe ruci-ini rũrũ Baba. Ũgĩtũrathima twĩ hamwe na ciana ciaku Ngai iria warĩkia kwara ruci-ini rũrũ Baba. Amũkĩra ngumo na goci Mwathani, ũgĩtwarĩria twĩ hamwe na rũrĩrĩ rwitũ Baba, arĩa maratwĩrorera kũgerera TV ya Theophilus. Nĩ kũrĩ maratwĩrorera YouTube, nĩ kũrĩ maratwĩrorera Facebook. Jehova ũgĩtũrathima, Jehova ũgĩtũrathima mwena ciana ciaku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia. Ũkĩaria na ithuĩ, ũgĩka maũndũ manene, ũgĩka maũndũ ma ũtugi, matho na ma riri. Nĩ twagũtĩĩa. Amũkĩra ũgoci Jehova,
amũkĩra ũtugi, amũkĩra riri. You are worthy, you are worthy, you are worthy, O Lord. We give you the glory, Lord. We worship you, Lord. Nĩtwakuonanagia amũkĩra ũnene wothe Baba. Jehova nĩ wega Ngai, nĩ aya warĩkia kwarahũra nĩgetha tũnyitanĩre nao thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Amũkĩra ngumo na ũci Baba, me harĩa hothe marĩ, tũkaria kĩrathimo, tũkaria wega waku, tũkaria hinya waku, tũkaria riri waku, tũkaria tha ciaku, tũkaria ũtugi waku Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa athuri na anake na atumia na airĩtu makiumagara magĩthiĩ macuguri matiganĩte, twaria kĩrathimo, twaria hinya waku Ngai, twaria riri waku Ngai, twaria ũhotani waku. Mathamakĩre no monekanĩre, meroerie hinya Mwathani. Nĩtũramenya nĩ kũrĩ angĩ mainamĩte, ona nĩ kũrĩ manyihanyihĩirwo, tũkahoya amũthingu Ngai, tuĩka wa kũmaihũrĩrĩria, tuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wao, tuĩka wa kũmerũhĩria hinya wa mũthingu. Rũciinĩ rũrũ twaria kĩama gĩaku Ngai, twaria ũhonio waku Ngai, twaria kũgarũrwo nĩwe Baba, magarũre me harĩa marĩ, honokia athuri, honokia atumia, ona anake ona airĩtu. Nĩ kũrĩ makinyĩte mũthia, nĩ kũrĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, twaria kĩĩrĩgĩrĩro rũciinĩ rũrũ Baba, ũgĩthiĩ gũtwarĩria kũgerera kiugo gĩaku Ngai, tũgĩkũgoca tũgĩkũhoya, twaria hinya mwerũ kũrĩ andũ aku Ngai. We nĩwe ũtũũraga ũtũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ ũratũire tũrĩũmbũkaga na ndanderi na tũtikanoga. Nĩtwagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ ngĩkũhoya Mwathani, we nĩwe ũraumĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, mũraika waku ũraumĩrĩra Danieli, arera Danieli atĩrĩrĩ atĩ mahoya make nĩ macokirio, ĩrĩ nĩ mahingĩrĩrie rĩera-inĩ. Ũratuĩka wa gũtũmanĩra Danieli na nĩgetha mahoya make matuĩke ma kũmũkinyĩrĩra. Nĩtwahoya Ngai rũciinĩ rũrũ Baba, gwĩko kwĩna mahoya mahingĩrĩirio rĩera-inĩ, twahoya gũtũmanĩrwo nĩwe rũciinĩ rũrũ. Gũtũmanĩre Ngai, tũma araika aku Baba marũe na maraho marĩera-inĩ, marĩa manyitaga mahoya ma andũ, marĩa magiragĩrĩria andũ aku mathiĩ na mbere, marĩa magiragĩrĩria andũ aku marũgame, marĩa magiragĩrĩria andũ aku macokio matuĩke ma kũmona. Nĩ tondũ nĩwerĩire Danieli atĩrĩrĩ atĩ mahoya make nĩ macokire kumanĩra Danieli etĩkire kũnyiha, etĩkĩrire kũnyiha. Nĩtũramenya atĩrĩrĩ Ngai, we nĩwe ũcokagia mahoya maitũ. Jehova nĩ ũcoketie mahoya maitũ wa mũthingu Ngai, gwĩko kwĩna kĩndũ kĩrahũrana namo rĩera-inĩ, twahoya gũtũmanĩrwo nowe Ngai, twahoya kwarĩrĩrio nĩwe Baba, na nĩgetha marũa ma rĩera-inĩ matuĩke ma kũrũo namo, nĩgetha mahoya matuĩke ma kũhingũrĩrwo rũciinĩ rũrũ Ngai. Cothĩrĩria ndungata ciaku wa mũthingu Ngai, matirĩte mothiũ kũrĩ we, makiuga ũteithio ngiuma kũrĩ we, hinya ngiuma kũrĩ we. We nowe moĩ, nĩ magũthaithĩte, ona nĩ magũkaire kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa twambirie ihoya rĩrĩ Baba, matũrĩte magũcũthĩrĩirie gwĩko kwĩna mũndũ ũhingĩrĩirie mahoya make, na nĩ wacokirie Baba. Kũrogĩa na araika mekũrũa na mbũtũ cia rĩera-inĩ, kũrogĩa na araika mekũrũa na mothamaki ma nduma marĩa me rĩera-inĩ mangĩgirĩria macokio matuĩke ma gũtũkinyĩrĩra rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru. Nĩtwagũthathĩia, nĩtwagũtĩĩa gwĩko kwĩna macokio ũcoketie Baba ma kĩgongona gĩaku gĩtheru. Twahoya araika aku marotuĩka kũrũa, marotuĩka gũtũrũĩra, marotuĩka gũtũthĩnĩkĩra rũciinĩ rũrũ. Araika aku marotuĩka kwĩhanda na nĩgetha marũe na mothamaki ma rĩera-inĩ, na nĩgetha mahoya ma kĩgongona matuĩke ma gũcokio thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru. Gwĩko kwĩna mahoya mahingĩrĩirio ma ndungata ciaku Ngai, iria ũthurĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩtwakũhoya Ngai, nĩtwagũthaitha gwĩko kwĩna mahoya mahingĩrĩirio rĩera-inĩ, twahoya kũhingũrĩrwo nĩwe rũciinĩ rũrũ, twahoya kũhingũrĩrwo nĩwe rũciinĩ rũrũ. Tũhingũrĩre mĩrango, tũtuangĩre, thũkangia marũa ma rĩera-inĩ Ngai, tũtũmanĩre nĩ kũrĩ araika aku mena hinya, arĩa marũaga na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ iria cia nduma, araika nduma, mothamaki ma nduma. Nĩ kũrĩ na araika arĩa marũaga namo. Twahoya Ngai kũrũĩrĩrwo nĩwe, twahoya gũthĩnĩkĩrwo nĩwe Baba,
nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũramenya atĩrĩrĩ nĩ ũtũmanagĩra andũ aku twakwaya tũtũmanĩre rũcinĩ rũrũ tũtũmanĩre Ngai o ũrĩa ũratwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ ihinda rĩgũkinya tũtuĩke a kũnyitithio kĩrathimo gitũ nĩwe Ngai nĩ ũrathiĩ gũtũnyitithia Baba nĩ ũrathiĩ gũtũgarũrĩra marĩtwa nĩ ũrathiĩ gũtwerũhĩria hinya mawĩko maku manene nĩ mathiĩ gwĩkĩka ona tha ciaku nĩ cirathiĩ kuonekana Baba tũgakĩkũhoya ũririkane athuri na anake na airĩtu arĩa othe maikarĩte magwetereire me harĩa othe marĩ me thĩinĩ wa bũrũri me nja ya bũrũri mabũrũri matiganĩte mũndũ wothe arauga nĩ arenda gũkũra rũcinĩ rũrũ twahoya Ngai mwarĩrie twahoya Ngai muonekanĩre twahoya Ngai mwerũhĩrie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya Baba macokio maku rũcinĩ rũrũ twahoya kwarĩrio nĩwe twahoya kũigua thauti yaku twahoya gũtherio nĩwe twahoya gwĩtĩkĩrĩka rigicũra magũrũ maitũ kũrĩa mohirwo rigicũra moko maitũ rigicũra meciria maitũ twaregana nacio ciothe twaregana na mĩrango yothe hingĩkĩte ya Saitani twahoya mĩhingũre yothe kũrĩa gwĩtũhingĩrĩirio nĩ Saitani irathimo-inĩ citũ cihingĩrĩirio hingũra Mwathani tũhingũrĩre Baba tũtuangĩre mĩnyororo twehererie maũru twehererie hasira twehererie ngũĩ twehererie mbara tũkahoya kĩrathimo gĩaku na wega waku Ngai twahoya rũirigo rwaku rũcinĩ rũrũ tũirigĩre Ngai tũirigĩre Mwathani irigĩre kanitha waku Ngai tũkehitha na thakame yaku Jesũ Kristo na itu rĩa Roho Mũtheru ngaitha kanitha waku na thakame Jesũ Kristo na itu rĩa Roho Mũtheru ngaitha ndungata ciaku na thakame Jesũ Kristo na itu rĩa Roho Mũtheru me harĩa hothe marĩ tũkaria kĩama tũkaria hinya waku Ngai nĩ wega nĩ ũtungata wa mũthenya ũmũthĩ twaunena moko-inĩ maku Ngai ũririkane Ngai ririkana mũthenya ũmũthĩ twĩ mbere yaku Ngai Ithe Ngai Mũriũ Roho Mũtheru hamwe na araika na nja cia matu-inĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka twahoya gwĩtĩkĩrĩka Baba tũgĩtungata hamwe na araika tũrĩ hamwe nawe Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya gwĩtĩkĩrĩka tunaomba ukubariki asubuhi ya leo tutherie Ngai tukiambari igongona rĩrĩ ya gũthathaiya rĩa kuga kiugo gĩaku Ngai Jehova ũndũ wothe tũngĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka thamaka thĩinĩ witũ aria na ithuĩ Baba wĩ mũtheru na wĩ mũiguana ũyũ nĩ mũthenya tũtarĩ twaũtinda ona tũtarĩ twawona tũthiĩ tũikara ona ithaa rĩmwe tũkaregana na ngũĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ tũkaregana na mbara cia mũthenya wa ũmũthĩ confusion ciothe maũru mothe Baba tũkaregana namo tũkahoya ũtongorio nĩwe tũkahoya kũrĩithio nĩwe tũkahoya hinya waku Ngai wa gũtooria maũru marĩa maharĩrio nĩ mũcukani mũthenya wa ũmũthĩ mangĩamba mĩtego twambũrĩre mangĩenja marima tũthikĩre mangĩtũma maũru Baba ũromahũndũra Baba nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia nĩ wega nĩ arĩa maratwĩrorera me harĩa hothe marĩ Baba mangĩambĩrwo maũru mambũrĩre Baba mangĩambĩrwo mĩtego mambũrĩre mangĩenjerwo marima mathikĩre mangĩikara mohetio nĩ ũrĩa mũũru Ngai ndũkareke macamanie na ũrĩa mũũru magitĩre no mamenyerere nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũratwĩciria meciria mega mũthenya wa ũmũthĩ unajibu maombi Bwana maana wewe ni Mungu maana wewe ni Yesu in the name of Jesus nĩ wega Ngai Mũriũ Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia amen thank you Jesus unajibu maombi unajibu maombi twakuabudu Bwana unajibu maombi unajibu maombi
twakuabudu. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Wayajibu maombi, wayajibu maombi, wayajibu maombi, twakushukuru Bwana. Yajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuinua Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuinua Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Unajibu siku ya leo, unajibu Bwana. Thank you Jesus. Twakuinua Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakushukuru Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuinua Bwana. Wayajibu maombi, wayajibu maombi, wayajibu maombi, twakuabudu Bwana. Wayajibu maombi, Unajibu, maombi, unajibu unajibu maombi, kuinua Bwana. unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Tunajua unajibu Yesu, unajua unajibu Baba. Yonasokema wa maitomo the guy. Newetike turetikia guy. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakushukuru Bwana. Jibu maombi ya watu wako. Hali ya hove manega isokia, sokia masokia mwanani. Hawe wiki gai. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuabudu Bwana. Baba, thank you Jesus. Unajibu siku ya leo, unajibu nenda kwa ajili ya Yesu. Unajibu maombi,
ona nĩ twakũneneihia tũkĩmenya nĩ ũracokia mahoya rũcinĩ rũrũ, nĩ ũracokia mahoya Ngai. Nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ ũrekĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia, nĩ tondũ ũratwĩrire twetĩkia irĩma nĩ cikehera. Baba, nĩ irĩma nĩ cikehera, maũndũ marĩa nĩ magwĩkĩka. Baba, nĩ gwĩtĩkia na tweherie nganja. Nĩ tũĩ nĩ ũracokia mahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũthuri ũrĩa tũrakũhoyaga Ngai, njiguĩra tha. Nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩa tũrakũhoyaga Ngai, njiguĩra tha. Ona mwanake ona mũirĩtu, na ithuĩ nĩ twetĩkia rũcinĩ rũrũ atĩ nĩ ũracokia mahoya Ngai. Nĩ kũrĩ mahoya ũracokia mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria ona twagũtĩĩa Baba, nĩ tondũ mahinda marĩa ũrĩ ho maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Harĩa hothe wathiaga maũndũ mega nĩ mekĩkaga. Wĩ thĩinĩ wa kĩgongona maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Harĩa hothe Jesũ Kristo na Roho wa Ngai, harĩa hothe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Roho Mũtheru mũrĩ, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Nĩ tũretĩkia rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũrathiĩkĩra andũ aku Ngai, me harĩa hothe marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, nja ya bũrũri ona thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Unajibu maombi Yesu, macokerie Ngai, nĩ magwetereire. Nĩ kũrĩ mathethũkire, ona nĩ kũrĩ morirwo nĩ hinya, macokerie Ngai. Owe ũracokeirie Danieli, nĩ tũhoya rũcinĩ rũrũ, nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ, nĩ twagũkaĩra rũcinĩ rũrũ. Ringwo nĩ tha, ringwo nĩ tha. Batimayo aragũkaĩire arakwĩra, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Na ithuĩ tũuga ta Batimayo rũcinĩ rũrũ, the Son of God, have mercy on us, O Lord. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Nĩ kũrĩ athuri na atumia na kena airĩtu mahana gũtũgũga, matiremenya, matirekũrana rũcinĩ rũrũ Ngai. Maiguĩre tha harĩa hothe marĩ. Tha iria ũraiguĩrĩire Batimayo hĩndĩ ĩrĩa arakaya arauga, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Nĩ kũgiginyana aragiginyanire na arauga ndegũkira. Na ithuĩ rũcinĩ rũrũ twaruta thauti citũ twanĩrĩra, mũrũ wa Daudi, harĩa ũrĩ tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Iguĩra bũrũri witũ tha, iguĩra ciana citũ tha, cikĩroka rũcinĩ rũrũ macukuru, o kũrĩa macukuru mangĩ Baba metukanĩtie, ciana ingĩ cigetukania na ci hamwe nacio Baba. Ciguĩre tha Ngai, ciguĩre tha, ciguĩre tha. Maroho marenyitĩrĩra o harĩa menda. Jehova, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Baba. Twahoya igitĩra ciana citũ, gitĩra athuri na atumia na ake na airĩtu. Mũndũ ararahoke mwega agĩkinya mathaa mangĩ akambia kũrogota mahuti. Mũndũ nĩ arakome mwega agĩũkĩra rũcinĩ agambia kwaria maũndũ materereka, kũbogotha ona kwambia kũrora. Jehova, mũrũ wa Daudi, tũiguĩre tha, tũiguĩre tha. Ngai, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Baba. Nĩ wega Ngai, iguĩra athuri na atumia tha rũcinĩ rũrũ Baba. Cũthĩrĩria andũ nĩ magire ngoro yaku Ngai, makua ngoro ya Kaini ya kũnina, makua ngoro ya Firaũni ya kũmia ngoro, ya kwaga kũigua uge waku, ya kwaga gũgwathĩkĩra, ya kwaga ona gũgũtĩĩa Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai, atĩ mũndũ nĩ arathiĩ akaroga neighbor, akonaga neighbor nĩ ambia kũrogota maratathi na ndarĩ na tha, ndarĩ na tha nake. Mũtumia wĩna ciana akambia kũrogota maratathi, akambia kũruta nguo barabara, ekĩtwo nĩ mũratawe ũguo Ngai. Andũ matirĩ na tha Jehova. Twahoya tha ciaku Ngai,
thĩinĩ wa bũrũri twahoya tha ciaku Ngai thĩinĩ wa Kigongona twahoya tha ciaku Mwathani tũtigũkira rĩngĩ twahoya tha ciaku Baba nĩ kwaga andũ magire tha na arĩa angĩ marecirio kũnina mũndũ nĩ arakaio gatinio ũrĩa ũngĩ akamũnina twahoya tha ciaku rũci-inĩ rũrũ twahoya tha ciaku Ngai twahoya tha ciaku Mwathani andũ nĩ maranũra nginya ngũ cia arĩa angĩ magĩkuaga mbica magĩthiaga gũciarĩra kũndũ gũtarĩ kwega Jehova twahoya tha ciaku we need your mercy Lord we need your mercy mĩciĩ mĩingĩ nĩ hurunjĩtwo Ngai nĩ tondũ wa kwaga tha nĩ tondũ wa andũ kwaga tha andũ angĩ maratũũra mathia makĩyaragĩria mageria wĩra nĩ maremire mageria kũ nĩ kwaremire nĩ tondũ wa gũthinĩkanio nĩ andũ makaga tha Jehova twahoya tha ciaku Ngai kũra airĩtu kũra atumia kũra athuri Baba maiguĩre tha Baba me harĩa marĩ nĩ kũrĩ me matharĩa maigĩtwo nĩ arata ao kũu maiguĩre tha Ngai nĩ kũrĩ mohirwo nĩ cioho makĩohwo nĩ mathabahu ma ngoma makĩohwo nĩ marũa ma ngoma maiguĩre tha Ngai maiguĩre tha Jehova rũci-inĩ rũrũ twahoya tha ciaku Ngai Ngai ithe Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru owe ũcokagia mahoya maitũ owe wĩigua kĩrĩro gitũ owe wĩiguaga mũkayo maiguĩre tha Ngai harĩa hothe marĩ nĩ kũrĩ makometio mawondi-inĩ Mwathani ti ndwari ĩndĩ nĩ kuonjio moncirio nĩ gũikĩrio maikĩrio mĩrimũ ĩtarereweka ĩtaramenyeka tũiguĩre tha rũci-inĩ rũrũ tũiguĩre tha Ngai ona nĩ kũrĩ me mĩciĩ mataremenya na matarekũrana mĩtũrĩre yao yarĩ mĩega no nĩ yagarũrũkire Ngai tũiguĩre tha rũci-inĩ rũrũ we call your name twahoya rĩtwa rĩaku rĩnene rĩrothamaka rĩrorĩrĩria andũ aku Ngai nĩ wega Ngai ithe Ngai mũriũ ũrĩa mũtheru ona nĩ mawĩra marĩa makomirio Mwathani maiguĩre tha nĩ wega nĩ mĩciĩ ĩrĩa yakomirio maiguĩre tha Ngai nĩ wega nĩ ciana iria ciarigicĩrwo matimenyaga andũ mena mathomo andũ mena madigiri matũũra morũraga na hatirĩ harĩa metĩkagĩrĩka Ngai maiguĩre tha Ngai maiguĩre tha me harĩa hothe marĩ maiguĩre tha Ngai mabũrũri nĩ matiganĩte nĩ kũrĩ andũ me ngombo ĩndĩ ũguo tiguo wendi waku Ngai how much Lord how much Jehovah God maiguĩre tha maririkane waririkana Hanoke mũrathima maririkane Ngai merũhĩrie hinya Baba thamaka thĩinĩ wa ngoro ici Baba thamaka thĩinĩ wa ngoro ici Baba thamaka thĩinĩ wa meciria maya kundũra moko maya Baba matanyitaga ciringi kĩrĩa gĩothe manyita gĩkahurunjĩka gũtirĩ kĩndũ kĩrũmagia moko maya gĩtirĩ kĩndũ kĩrũmagio nĩ moko maya rathima moko maya Ngai rathima moko maya ma andũ aku Ngai me harĩa hothe marĩ Baba ndaria kĩrathimo ndaria wega waku Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ ndakũnenehia ngĩmenya Baba unajibu maombi Bwana ya watu wako Bwana unajibu maombi asubuhi ya leo unawakumbuka Bwana unatenda makuu ni uramaruta cioho-inĩ ni uramaruta mathĩna-inĩ ni uramaruta morĩre-inĩ matigũkoma rĩngĩ matigũkomio rĩngĩ nĩ Saitani maũrĩre-inĩ nĩ twarega cioho cia ngoma nĩ twaregana na mĩrimũ ya ngoma nĩ twaregana na macira ma ngoma nĩ twaregana na maroni ma ngoma marĩa maratũma andũ aku mage thayũ ũtukũ na mũthenya nĩ twagũtĩa Ngai atĩ maratahwo magathira mũndũ agacoka zero Jehova nĩ twarega aria Ngai unajibu maombi Bwana jibu maombi ya watu wako Bwana ndamahoera gũtoria ndamahoera kũhotana Baba mbara ciothe na magerio nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia ona ndakũnenehia nathima andũ aku Ngai me harĩa hothe marĩ nĩ kũrĩ marahoya mawĩra nĩ kũrĩ marakũthaitha nĩ tondũ wa mawĩra Ngai mahe mawĩra Baba maririkane nĩ kũrĩ marakũhoya Baba nĩ tondũ wa thayũ wa ngoro mahe thayũ wa ngoro atĩ maraumagara magĩcokaga gũtirĩ handũ maraiganĩra ndamahoera kũiganĩra
Nĩndaregana na ithagathago, nĩndaregana na wasiwasi, nĩndaregana na vikwazo, nĩndaregana na irumi, nĩndaregana na cio ciothe ciohete andũ aku Ngai cikĩmagirĩrĩria kuona harĩa ũramatwara, harĩa ũramerekeria, meciria marĩa ũrameciria namo, mĩbango ĩrĩa mabangĩire Baba. Nĩtwarega rũci-inĩ rũrũ Ngai, nĩtwatuanga, nĩtwathũkangia kũrĩa guothe maikarirwo nĩ mũcukani, kũrĩa guothe mũcukani athondekete mĩanya akaingĩra kwagagia andũ aku Ngai. Tuuga ndarĩ na hinya mathingĩre mĩanya ĩno Baba, mehererie ngũĩ, mehererie mbara, mehererie maũru, mehererie mathĩna. Nĩtũgũtĩa Baba, tukiuga airĩtu nĩmekũhika, anake nĩmekũhikania, atumia nĩmekũgacĩra, mĩciĩ yao nĩkũgĩa thayũ, athuri nĩmekuona mawĩra, nĩmegũtherema, maana unajibu maombi asubuhi ya leo. Gũtirĩ Baba mũtĩ wa mboro harĩrĩirio igũrũ rĩa kanitha wa Theophilus, igũrũ rĩa ndungata cia Theophilus. Baba ũkatorania, ũkahotana igũrũ rĩao. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩa atumia kanitha wa Theophilus, athuri na anake na airĩtu ũkagacĩra igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio rũci-inĩ rũrũ igũrũ rĩa rũrĩrĩ itũ arĩa maratwĩrorera kũgerera TV ya Theophilus, ũkagacĩra rĩkanarĩ. Thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, arĩa maratwĩrorera Facebook na YouTube, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkũgacĩra. Thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, nĩtwagũtĩa Mwathani, nĩtwakũnenehia. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũnene wothe, amũkĩra ũtugi wothe. Thank you Ngai, nĩ tondũ tunajua Bwana unatuwazia mazuri, nĩ ũratwĩkĩra maũndũ mega. Nĩ wega nĩ nduĩte yaku Ngai ĩrĩa ũharĩrĩirie rũci-inĩ rũrũ, tũkamũitha thakame ya Jesũ Kristo na itu rĩa Roho Mũtheru, tũkauga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkũgacĩra igũrũ rĩao. Thamaka Jehova, wĩĩgocithie Ngai. Nĩtũgũtĩa Baba, nĩtwakwambararia, ona nĩtwakũnenehia, tũkiuga nĩ wega Ngai. Ũrotũitha harĩa tũtangĩkinyĩrĩka, ũrotũitha harĩa tũtangĩoneka. Itha kanitha waku, itha TV ya Theophilus, itha andũ aku Ngai, ona aya tũrautithania nao wĩra Baba. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkũgacĩra igũrũ rĩao. Arĩa me studio na arĩa twĩ nao gũkũ, gũtirĩ. Tũgakiria ũru wothe, tũgakiria ngũĩ ciothe na mbara ciothe Baba, tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku rũci-inĩ rũrũ. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra ũtugi. Nĩndagũtĩa ona nĩndakwambararia, o we mũtũrũĩrĩri, o we mũtũthĩnĩkĩri. Ũgooci wothe nĩ kũrĩ we, riri wothe nĩ kũrĩ we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru tuge amen, amen, amen. Jesũ nĩakorire kĩonje gĩteneire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Jesũ nĩakorire kĩonje gĩteneire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbari wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbari wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbari wĩtware. Jesũ nĩakorire kĩonje gĩteneire mĩaka mĩingĩ, agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Jesũ nĩakorire kĩonje agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa. ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra
Yesu nĩakũrire kĩonje gĩteleire mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩra atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũkĩra rĩu wĩtware rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbari wĩtware. Amen. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Ngai aromũrathima inyuothe mwĩ harĩa hothe mũrĩ ngauga Ngai wa muoyo aromũrathima inyuĩ twarĩkia kũnyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa tabarĩra nĩyo ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngera Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Tabarĩra nĩyo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩyo tũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ Githurai 44. Bwana asifiwe. Ngakwĩra Ngai akũrathime harĩa ũrĩ, gakũnyita ũgeni wĩ harĩa hothe ũrĩ, wĩ thĩinĩ wa bũrũri, wĩ nja ya bũrũri, mabũrũri-inĩ matiganĩte, gakũnyita ũgeni gakwĩra wĩ karibu mũno, wĩ karibu mũno. Nĩ ndĩramuona inyuothe mwĩ karibu. Ngona Pauline akiuga amen. Sara ndakuona, amen. Teresa ndakuona, Margaret Wangari, Caroline ndakuona, Esther Nyambura ndakuona, Margaret Wangari, Faith Duncan ndakuona. Nĩ ndĩramuona inyuothe mũrĩ mĩtambo-inĩ ngamũnyita ũgeni handũ-inĩ ha our Reverend Rachel wa KURIA. Ani nĩ ndakuona, Kezia Rago-inĩ ndakuona, Margaret ndakuona, Wambui Kibe ndakuona, Roga nĩguo Ngai, Faith ndakuona, Magi ndakuona, Helen Mwaura, Mary Waroi, Kezia nĩ ndĩramuona, Irene ndamuona, Sarah Wanja nĩ ndĩramuona. Karibuni, karibuni, karibuni sana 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 sana. Rachel nĩ ndakuona, Lesochege nĩ ndamuona inyuothe harĩa hothe mũrĩ mũikarĩte mwetereire uge wa Ngai, roho wa Ngai ũrĩa gũtũteithia. Nĩ ndamũnyita ũgeni mwĩ karibu mũno makĩria, na tũkaigua gũtĩĩka tũkauga Ngai wa muoyo mũrathima ona nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Wednesday. Mũthenya ũyũ wa Wednesday mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra tiengĩ nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru ĩrĩa tũrega kuma Monday nginya Friday, kwambĩrĩria thinacara cia rũci-inĩ nginya thaa 4. Nĩ our mom Reverend Rachel wa KURIA. Wĩ hau TV-inĩ gakũnyita ũgeni, TV-inĩ ya Theophilus gakũnyita ũgeni, wĩ hau YouTube, Facebook gakũnyita ũgeni, harĩa hothe ũrĩ ngarigwo ngũmũnyita ũgeni atĩ nĩ tondũ nĩ wendo mũnene gũkorwo wĩikarĩte o hau. Amen. Ngamũnyita ũgeni mũgĩtwĩrorera kũrĩ guothe mũratwĩrorera, ngamwĩra mwĩ karibu mũno makĩria. Thank you, thank you, thank you nĩ gũkorwo mũnyitanĩire na ithuĩ rũci-inĩ rũrũ rwega. Ngai wa muoyo aramũrathima na aramwĩka wega. Kiugo twĩ ĩmwe kwa ĩmwe Githurai 44 nĩkuo tũrĩ, na Ngai witũ nĩatuĩka maũndũ mega. Tũrona mamu nĩakinya, rekei tũthiĩ break, tũgĩcoka tũcokererie hamwe nake. Kiugo ikaro hau, karibisha mwenzako, mwĩre our mom already thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ mũkinyu, tũtuĩke kũgaĩrwo kĩrĩa atũkuĩire, na nĩ tũkuĩirwo kĩndũ kĩa magegania, kĩndũ kĩnene, kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa tũrabatario gũkũ nĩ kiugo kĩa Ngai no thingu no theru. Kiugo ikaro hau wĩigue marĩa tũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen. Thank you. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra
Mfalme uishie milele, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa mara nyingine umetupa muda na wakati tukaja katika nyumba yako Mfalme. Hatulichukulia kuwa ni jambo la kawaida kwa sababu nyayo zetu zishakanyanga kwenye madhabahu yako matakatifu. Jambo ambalo kwetu tunajua kwamba ni muujiza. Imegharimu mkono wako. We Mungu kitie kwenye kiti chako cha enzi. Utawala wote ni wako Mfalme. Nguvu zote ni zako Mungu wetu. Wewe ndiye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Wewe ndiye uliyeumba mbali haukuumbwa. Wewe si kama mwanadamu. Uliyemuumba kwa mfano wako. Wewe unajua kwamba historia ya mwanadamu unaijua vizuri na unaielewa. Lakini wewe mwenyewe hakuna anayesimama mwanadamu na aelezee kinaga ubaga ya kwamba ana historia ya kule ulikotoka, vile unavyo miaka yako ama vile ulivyo.
wewe Mungu wetu. Ndiposa neno lasema ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Tizama, ulikamwambia mtumishi wako Moses, alipokuuliza nitakapoenda waniulize nani ambaye amenituma, akakuuliza nitasema ni nani? Ukamwambia nenda kamwambia Firauni ya kwamba mimi ndiye aishie. Kama vile ulivyokuwa ndivyo ulivyo. Na ndiposa kila wakati na kila muda tunapo mfalme omba, tunapoimba, tunapokusujudu, kila tulifanyalo twaelewa kwamba wewe ndiye uliye, wewe ndiye uishie, wewe ndiye mtakatifu, wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Mungu muweza. Sifa na utukufu ni zako mfalme, na kushukuru na kuinua jina lako. Wewe uliyemfinya Firauni hata wakati alifikiria kwamba ameshika wana wa Israeli, akakataa kuwaachilia waende katika nchi ya Kanaan wakakutumikie. Lakini ulipomfinya na mkono wako, ulipomshika kwa mkono wako, wewe ndiye uliyeangamiza firstborn wote wa wana wa Misri. Mungu, wewe wetu ni Mungu mkuu. Tunakuogopa asubuhi ya leo, tunakusujudu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu. Kama si wewe mfalme, hatungalikuwa hai, hata hatungalikuwa vile tulivyo siku ya leo. Tunakuogopa, tunakuabudu, tunakuinua, tunakupa sifa na utukufu na hata milele. Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe si kama mwanadamu. Mwanadamu leo yuakuchekesha, leo mnakuwa rafiki na yeye, lakini kesho anabadilika. Hubadiliki kamwe. Wewe unasema ya kwamba wewe ni Mungu mtakatifu. Tizama, ukamwambia nabii Samueli alipofika katika nyumba ya Jesse, ulipomtuma, ukamwambia kwamba mimi si kama mwanadamu. Aonavyo mwanadamu sivyo nionavyo. Manake mwanadamu yuangalia physical appearance, yuangalia mtu material, yaonekana kwamba amebarikiwa ama hajabarikiwa. Lakini wewe Mungu wetu, wewe ni Mungu mkuu. Unatupenda kama hatuna. Unatupenda hata tukiwa wachafu. Unatupenda hata tukiwa na dhambi. Unatupenda tukiwa wagonjwa. Unatupenda tunapofirisika. Wewe Mungu wetu, upendo wako hatuwezi sema ni kama wa mwanadamu, hauwezi kulinganishwa. Nakupa sifa Mungu wetu, na kuogopa Mungu wetu. Mungu, wewe ni Mungu mkuu. Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu. Mungu, wewe ni Mungu muweza. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Tumefika kanisani kwenye hekalu lako mfalme, ili tu tusikilize kutoka kwako. Tupe masikio ya kiroho, unaponena tusikie, tuielewe sauti yako, tuisikie sauti yako, ili mfalme unapotuambia kwamba hii ndiyo njia mtakayopitia, tuione na tuelewe njia unayotaka tuipite. Asante ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Mungu wetu, umetupa kibali katika hizi region 3, umetupa kibali. Mungu wetu, umetupa kibali. Hatulichukuli ni jambo la kawaida. Umetupa kibali katika mji wa Nairobi. Umetupa kibali katika mji wa Nakuru. Umetupa kibali katika mji wa Eldoret na vijiji vingi. Umetupa kibali. Nasema ya kwamba katika Ufunuo 3 mstari wa 7, wewe ndiye unayefungua na hapana awezaye kufunga. Unapofunga mlango, Biblia yauliza nani awezaye kufungua? Unapoufungua, nani awezaye kufunga? Twasema ni asante kwa sababu ya kibali. Asante ni kwa sababu ya kibali.
Asante ni kwa sababu ya favor. Hatulichukulii ni jambo la kawaida. Jina lako litukuzwe. Kama ni mwanadamu angaliulizwa, hatungalifika mahali tumefika. Lakini ni kwa sababu unasema kwenye Yeremia 29:11 ya kwamba na yajua mawazo ni ya wazia nyinyi, mawazo ya mazuri wala si mabaya. Asante ni kwa sababu ya mawazo yako. Yamepita ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu wengine ni mabaya, lakini yako ni mazuri mfalme. Twasema ni asante. Kama Theophilus family tunasema ni asante Mungu wetu. Asante kwa umbali huu. Asante ni kwa sababu ya mahali ambapo tumefika. Asante ni kwa sababu ya nguvu zako. Tunakuabudu asubuhi ya leo na tunakutukuza Mungu wetu. Tunakuinua Mungu wetu uliyeumba. Tunakuabudu. Asante ni kwa sababu ya kanisa ama makanisa yetu yote ya Theophilus Church. Asubuhi ya leo tunazo sifa mbele zako mfalme, tukisema asante kwa sababu ya kibali. Asante ni kwa sababu ya branches zote za Theophilus Church. Asante ni kwa sababu ya growth. Ni wewe umetufanya tukakua kiroho. Tunakupa sifa. Kila wakati tunapokusanyika mahali, tunajiona tu zaidi ya wawili, zaidi ya watatu. Tunajua kwamba ni mkono wako. Jana ulituambia kwenye Zaburi 107 ya kwamba ni wewe mwenye pande zote 4 za dunia. Kusini ni wewe unasema, kaskazini ni wewe unasema, mashariki ni wewe unasema, magharibi ni wewe unasema. Hakuna wezae kunena kama wewe Mungu wetu. Unapoambia kusini simama ya simama, unapoambia kaskazini keti ya keti, unapoambia kama mashariki isimame ya simama, unapoambia magharibi nenda inaenda. Wewe nguvu zote ni zako, pande zote 4 ni wewe unasema. Mungu wetu uhimidiwe milele, uinuliwe milele, upewe sifa milele. Mungu wetu tunakupa sifa. Ulituumba ukatuweka katika nchi ya Kenya, ukatufanya si tuwe wa Kenya. Tunasema ni asante. Sababu kuu yako kutuumba na ukatufanya ukatuweka katika tribe ya Kikuyu, unayo sababu. Ukatufanya tuwe katika tribe ya Luya, ya Luo, tribe zote zenye ziko nchini Kenya. Tunayo sababu ya kusema asante Mungu wetu. Pokea sifa na hata shukrani mfalme. Asante umetuelimisha tunaelewa Kiswahili. Asante umetuelimisha tunaelewa Kiingereza na lugha zile zingine ambazo umetuwezesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hatulichukuli jambo la kawaida kuongea kwa lugha ambazo tunazitumia. Hatulichukuli kuwa ni jambo la kawaida kwa lugha ambazo tunazielewa. Imegharimu mkono wako Mungu. Tunakupa sifa. Uketie kwenye kiti chako cha enzi. Tunakusujudu asubuhi ya leo. Tunakuinamia asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu na utaishi kuwa Mungu, na pasipo wewe hamna, hata hatutapata Mungu mwingine. Wewe ni mkuu. Asante ni kwa sababu ya wazazi wetu. Tunakupa sifa. Asante ni kwa sababu ya waume wetu ambao wametuoa. Tunakupa sifa. Asante ni kwa sababu ya wake wetu ambao tumewaoa kwa wanaume. Tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya watoto wetu wavulana. Asante ni kwa sababu ya watoto wetu wasichana. Pia hata watoto wachanga vijana na ama wavulana na wasichana wachanga. Hata watoto ambao wako kwenye tumbo za wanawake. Wote na waficha kwa damu ya Yesu Kristo. Tukisema ni asante Mungu wetu. Tunakuabudu na tunaliinua jina lako na tunakupa sifa. Wewe ni Mungu na utaishi kuwa Mungu. Asante Mungu wetu. Asante ni kwa sababu pia hata Theophilus Television umetupa vipasa sauti. Umetubariki na mashini tofauti tofauti. Kila mashini inayoonekana
ama ambayo haionekani. Imegharimu mkono wako Mungu. Ni kweli huduma yatumia fedha, ni kweli tunatumia pesa nyingi kila wakati, lakini hatujakosa. We've never lacked. Not because of our mighty, or because of our power, but ni kwa sababu ya nguvu zako. Hatujakosa. Kila mwisho wa mwezi tuna bills, na hakuna siku zimekuwa carried forward. Umekuwa kimbilio letu. Asante ni kwa sababu umeturahisishia huduma hii Mfalme. Umetupa financial breakthrough. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Nacho kila kitu umetupa. Iwe ni kamera, mashini ambazo tunatumia, ziwe ni gari, ni za kukuhubiri tu, za kukuinua tu. Tunakupa sifa. Umetupa kibali kwenye hii air. Hatulichukulii jambo la kawaida. Hewani kila wakati tukilitangaza neno lako. Si huu ni mkono wako, si huu ni mjiza wako, si hizi ni nguvu zako, si huu ni uwezo wako. Pokea sifa Mungu wetu. Na hili halingewezekana kwa mwanadamu. Si masomo, sio wisdom yetu, ni nguvu zako Mungu wetu. Tunakuabudu, tunakupa sifa. Unastahili sifa Mungu wetu. Tunakupa sifa Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu. Umemshinda mwovu, umemshinda shetani, umempiga shetani. Asante Mungu wetu. Umetushindania. Tunakupa sifa, tunakuinua na tunakuabudu. Asante kwenye nchi za kigeni, mahali ambapo umepeleka Wakenya, wametufuata kupitia YouTube na Facebook. Asante Mungu wetu. Katika hizo nchi zote umetupa kibali. Sio sisi tulioenda kuwatafuta, mbali wewe mwenye pande zote nne ukamtuma malaika wako, na akaenda na akawaamsha. Kama vile neno linavyosema kwenye Zaburi, ni wewe ambao uliyewaguza, ni wewe ambao uliyewapa wisdom, wakalifuata neno lako. Asante. Mpaka nchi za kigeni umetupa kibali. Pokea sifa. Na wabarikisha wadada ambao wamekuwa kitufuata, na wabarikisha wandugu ambao wamekuwa kitufuata, pamoja na familia zao, pamoja na watoto wao. Na wabarikisha pamoja na kazi za mikono yao. Na nena baraka juu yao. Mpanuzi ukawapanue. Wewe unayewapa kibali, wape kibali. Unayefanya mtu na atajirike, watajirisha ni kwa sababu fedha na dhahabu ni zako Mungu. Wewe unayeinua, hebu kawainue. Wewe unayewapanulia mipaka, wapanulia mipaka. Wewe unayepetaka mtu na akasimame, wasimamishe katika wema wako Mfalme. Nakupa sifa Mungu wetu. Tuseme nini asubuhi ya leo ila tukuinue tu, ila tukuabudu tu. Yes. Umetenda mengi, umetenda maajabu. Yes. Yale ambao mwanadamu hangeweza. Asante Mungu wetu. Oh, yes. Kutoka kilindini cha moyo wangu pokea sifa. Kutoka kilindini cha mioyo ya watu wako pokea sifa Mungu wetu. Tunakupenda na mioyo yetu, tunakupenda na mioyo yetu yote, tunakupenda na roho zetu. Mili yetu tumeitenga kwa sababu yako, tumeifanya kuwa ni hekalu ya nyumba yako. Pokea sifa Mungu wetu. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, na hakika vile ulivyonena na neno lako ya kwamba sitawaacha, ukamwambia Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua sura yake ni ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza, ukamwambia Yoshua, sitakuacha wala sitakusahau. Ati amka na usiogope. Ukamwambia nitakuwa pamoja nawe. Umekuwa pamoja nasi. Umbali ambao tumefika, tumezihisi nguvu zako, tumezihisi nguvu zako, tumeuona uwepo wako.
ukiwa pamoja nasi. Mkono wako wa kuume umekuwa juu yetu Mfalme. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako, tunaliinua na tunasema ya kwamba wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa Mungu wetu. Kuponya umetuponya. Magonjwa yamekuwa mengi, ni makali, mengi yanaumiza miili, mengi yanaumiza hata afya, yameharibu afya yetu. Lakini nashukuru kwa jambo moja, kama vile unavyonena Daudi akasema kwenye Psalms 103 ya kwamba moyo wangu usije ukamsahau Mungu akuponyaye magonjwa yako yote. Umekuwa mponyaji, sio tu kutreat, mbali kuponya. Ni wewe umetuponya magonjwa tofauti tofauti ndani ya miili yetu. Tunakupa sifa Mfalme. Sikana kwamba ati yule mwovu hawezi kuandaa mabaya juu yetu, lakini umeharibu ngome zote za yule mwovu. Umeharibu mawazo yake, umeharibu mambo ambayo amekuwa kiandaa kwa sababu yetu. Umetupa ushindi Mungu wetu. Tunakuabudu na tunakupa sifa. Utukufu wote ni wako, sifa zote ni zako. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Bariki kanisa lako, lionekanie kanisa lako. Ni kwa sababu wewe ni mwema, na wewe ni mkuu, na wewe ni Mungu muweza. Sifa ni zako na utukufu ni wako. Tunakuabudu sana na tunakupa sifa. Kuwa pamoja nasi tunapoendelea na huduma ya asubuhi ya leo. Unene na mioyo ya watu wako ambao wanatutizama kwenye Theophilus television, ambao wako kwenye live online, wako live online kwenye Theophilus television, kwenye YouTube na Facebook ya RACHAEL. Tunakupa sifa Mfalme. Hizi tu ni hema ambazo unazitumia nyakati hizi kukusanya watu wako waelewe neno. Baba wetu, ninakuabudu, ninakuinua Mungu wetu. Maadui wanapofikiria kufunga mahali pamoja, wanapofunga mlango mmoja, wewe Mungu wetu si kama mwanadamu. Milango ni mingi, njia zako hazieleweki, njia zako haziwezi kujulikana. Yule mwovu na yule adui anapotufungia upande wa kushoto, wewe ndiye uliyefanya njia upande wa kulia. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninakupa sifa, ninakuinua na kulitukuza jina lako. Daima milele nitaishi kuambia watu na kuwahubiria kwamba wewe ni Mungu muweza. Daudi alisema ati kinywani mwangu hata koma kukupa sifa na utukufu. Nasi tukiwa duniani, vinywani vyetu hatutakoma kukupa sifa na utukufu, wewe Mungu muweza. Na tutasimama milimani, madhabahuni na hata hekaluni kutangaza, kuambia watu ya kwamba wewe ni Mungu muweza, ambao uliyekuwa. Wewe ndiye Mungu hadi wakati huu, utaishi kuwa Mungu. Hatutakimia kuyatangaza makuu yako, hatutakimia kuelezea ukuu wako Mungu. Hatutakimia kuelezea. Bila utakatifu, haki na kweli, hakuna atakayemuona Mungu. Hatutakimia vinywani vyetu kuambia kwamba Mungu si Mungu mchafu, ni Mungu yupenda utakatifu. Hatutakimia vinywani vyetu kutangaza ukuu wako, kuelezea unene wako, kuelezea sifa zako tukiwa hapa duniani. Siku ambazo utatuweka hai, tutaishi kulitangaza. Tunakuabudu Mungu wetu na tunakupa sifa. Ni kwa sababu unastahili. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa milele, unastahili kuinuliwa milele. Tunakuabudu na kulitukuza jina lako, na wakabidhi watu wako mkononi mwako. Wakumbuke ambao wana mahitaji tofauti tofauti. Watembelee Mungu wetu, waonekanie Mungu wetu. Wajibu kulingana na uwezo wako, wajibu kulingana Mfalme na nguvu zako, na utakavyo wewe
ndivyo hivyo tu kutakuwa Mungu wetu. Tunakuabudu, tunakupa sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Na sisi wote tunasema amen and amen and amen. Wow. Wow. Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja nawe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, nasema pamoja na wewe, kweli katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, nasema katika safari yangu twatembea na wewe. Wow. Katika safari yangu naomba nitembee na wewe. Bwana inuliwe na Bwana apewe sifa, ni kwa sababu anastahili sifa, anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa na pia kuinuliwa milele. Yeye ni Mungu mkuu na yeye ni Mungu muweza, aweza yeyote. Katika jina la Yesu tunasema Mungu apokee sifa. Ametuamsha asubuhi ya leo tunapotizama buheri wa afya. Ametupa uwezo, nguvu tunazo. Kwa hivyo hatulichukulii ni jambo la kawaida. Mahali ulipo, karibu sana kwenye ibada yetu ya asubuhi. Nachukua fursa hii kusema asante Pastor Josephine, Mungu akubariki. Ni kwa sababu niye tulianza na yeye katika first service ile ambayo ni tulikuwa tunajiweka ama
tunaomba, tunaambia Mungu enda pamoja nasi, na tunashukuru ni kwa sababu ya muda huo kutoka saa 12 6 am to 7 am inakuwa ni wakati, tunakuwa na wakati mzuri wa kumuomba Mungu, kuamini Mungu na pia kulitukuza jina lake na kuabudu jina lake milele na milele. Mahali ulipo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nipungie mkono mahali ulipo. Bwana asifiwe. Wale ambao wanatutizama wakiwa nyumbani, wale ambao wanatutizama wakiwa katika Facebook na YouTube, Bwana tukuzwe, Bwana wabariki, na Bwana Yesu Kristo awaonekanie na awapiganie vita, ni kwa sababu anastahili. Nilikuwa nasoma neno nilipokuwa nakuja, nikiwaza na kuwazua, anaposema ya kwamba nayajua mawazo ni waziwao ambao ninawawazia nyinyi, mawazo mazuri, si mawazo mabaya. Mwanadamu yuwaweza kaniwazia mawazo mabaya, lakini yeye Mungu ananiwazia mawazo mazuri. Amen. Kwa hivyo nampa sifa na utukufu, ni kwa sababu anastahili, na ni Mungu mwema, na ni Mungu mkuu. Asante. Bwana yetu apewe sifa na ainuliwe. Niko kwenye kitabu cha waraka wa Ibrania, sura yake ni ya 6, naanzia mstari wa kwanza. Waraka wa Ibrania sura yake ni ya 6, nitaanzia mstari wa kwanza. Waraka kwa Waibrania sura yake ni ya 6, nitaanzia mstari wa kwanza. Waraka wa Ibrania na kwa Kiingereza ni Hebrews chapter 6 from verse 1. Na tukaelewana ya kwamba ukisikia hivyo unaenda katika ile page yetu ya kwanza, unaangalia pale, unajua kwamba Hebrews iko katika New Testament, na ikiwa katika New Testament unajua iko nyuma kabisa. Kwa hivyo na tuko kwenye ukurasa wa 229 229. Kwa hivyo producer wangu Jimmy Kiongo utatuandikia vizuri. Ni Hebrews chapter 6 from verse 1. Jimmy utatuandikia, ambaye ndiye producer wangu kwenye Theophilus, kwa sababu tuko live Theophilus GITHURAI 44, na ambaye ni main producer ako kwa main studio ni Mjango ama MC Mjango, na yeye atatuandikia pia kwa televisheni ili watu waelewe. Hebrews chapter 6 from verse 1. Asante. Mungu wetu ainuliwe. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Sema jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Sema jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Sema jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Sema jamani, Yesu yupo, waambie ni kweli Yesu yupo, ninamtangaza yupo, nimeona kazi zake. Hebrews chapter 6 from verse 1. Waraka wa Ibrania sura yake ni ya 6, nitaanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu aishie milele lasema hivi: kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikilie utumilifu,
tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu. Kazi zisizo na uhai. Kazi zisizo na uhai ni kazi gani? Ni mambo ambayo hayafai. Ni kazi ambazo unazifanya. Hebu nitumie mila yetu ya Kikikuyu, kwa sababu mimi ni Mkikuyu kutoka Kiambu. Origin yangu mimi ni Mkiambu. Kwa hivyo kuna zile desturi na kanuni na mila za Wakikuyu wa kutoka Kiambu. Kuna yale ambao wanayoyafanya. Kama mimi kwa mfano nimezaliwa na kulelewa Eldoret, Uasin Gishu County. Kwa hivyo nilipokuwa naja kutembea kwa nyanyangu Kiambu tu hapa, kuna yale ambayo niliyapata my cousins wakifanyiwa, na yale ambayo mimi mwenyewe nilikaa chini na nyanyangu, kwa sababu mimi nimetajwa baada ya nyanyangu, na akanielezea katika mila yetu ya Kikuyu tunaenda hivi na hivi, na akanielezea, na kwa sababu wewe umetajwa mimi, kuna yale ambayo tunayoyafanya hivi na hivi, na akanielezea yote. Tuliketi na yeye chini na akanielezea hayo yote. Lakini baada ya kukaa, kuna ile inaitwa kauli, decision making ni yako. Nikamwambia kweli nimeelewa, na ni kitu ambayo hata kufa kwake tulikaa chini tuliishi kujadiliana, na alikufa akijua kwamba kuna lile ambalo nililolisema ni la, likawa ni la. Kwa hivyo sasa niko naelezea, kwa sababu kuna mila na zile desturi za Wakikuyu wa kutoka Kiambu wanazielewa, ambao wametoka Kiambu wanazielewa vizuri na wanazijua vizuri, kwa sababu ya hizo mila na kila kitu ambacho wanakifanya. Kuna yale ambayo tunayosema la, kuna yale ambayo tunayosema hapana. Wazazi wetu wanajua, wanaelewa. Kuna yale, na baada ya nyanyangu kuniambia mambo mingi, tulienda tukaketi chini, nikimuuliza mzazi wangu mamangu, nikamuuliza shushu anatuambia hivi na hivi, ni kweli kwa Wakikuyu tunafaa kufanyiwa haya na yale mengine? So yeye akasema yeye alishakombolewa, ameokoka na amekombolewa na uzao wake, na yale ambayo anayofanywa na ile mila ama ile kwa sababu ya kimila na kwa sababu ya desturi hatuwezi kuyafanya. Sisi tushakombolewa. Kwa hivyo ndiposa nilikuwa nasema kuna kazi ambazo hazina uhai. Hizo zenye za mila na za kidesturi ni kwa sababu ati nyinyi ni Wakikuyu. Wakikuyu kutoka Murang'a wanafanywa hivi. Wakikuyu, natumia hiyo ndio uweze kuelewa. Wakikuyu kutoka Nyeri wanafanywa hivi. Wameru wanafanywa hivi. Wakamba wanafanywa hivi. Kuna zile mila na desturi. Hizo kazi za mila na desturi hazina uhai. Ni kazi ambazo Biblia inasema kwamba hazina uhai. Ni kazi zitafanywa, yes, lakini hazina uhai. Mwisho wake utalia kwa yale ambao unafanyiwa. Kwa hivyo neno linaposema kwamba, kwa sababu hiyo Paulo anasema tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, akawaambia kwamba tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikilie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, yani kuzitia nguvu kazi ambazo hazina uhai. Kwa hivyo kuna kazi nyingi ambazo zinafanywa. Maybe umelelewa mahali alafu unaambiwa kwamba unajua hapa kwetu lazima tufanyiwe 1 2 3. Lakini kwa mfano kuna watu ambao wametoka kwenye mila wanaambiwa kwamba lazima mkatwe hapa. Kwa hivyo unaona kwamba wana alama zinakatwa, zingine zinawekwa zikiwa alama 13, wengine wanakatwa zinakuwa alama 6,
ni kwa sababu ya mila na desturi. Hizo kazi zote hazina uhai. Kuna ambao wanawekwa alama huku katikati, kuna wale ambao wanaambiwa hapana, katika mila yetu lazima ukatwe, uwekwe kitu ndani ili iweze kukulinda. Hizo kazi zote hazina uhai. Kwa hivyo ni kazi ambazo, ni baadhi ya kazi ambazo hazina uhai ndani yake. Ndiposa neno linatuambia kwamba hizo kazi tusiende kuzitubia, kazi tusiende kuzifanya ama kujiunganisha na kazi zisizo kuwa na uhai, kwa sababu tumekata kauli ya kwamba tutakuwa wana wa Mungu na tumekombolewa, tumeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo na tumekombolewa. Na kwa sababu tumekombolewa, yale ambayo yanafanyiwa kimila na kidesuri kinini, hiyo yote tunasema hapana, sisi hatufanyiwi. Kwetu kwa wale watafanyiwa, lakini kwa sababu nimekombolewa sitafanyiwa hayo na yale mengine. Kwa hivyo neno lasema hivi, tuko kwenye kitabu cha Waibrania, waraka wa Ibrania 6, tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Na ujue kwamba tungali kwenye fasting yetu, na tungali tunaendelea na tunaenda tukijifunza neno la Mungu. Na tunaanza hapa kwa sababu gani tumesoma hii? Tunasoma ili tuelewe neno la Mungu, tujue kwamba kwa sababu tumeamua kufuata nyayo za Yesu Kristo, kukanyanga nyayo za Yesu Kristo. Manake Yesu Kristo ni aliyetufunza about fasting, ni aliyetuonyesha akatuambia tupite hii njia. Manake pia yeye alipokuwa duniani alifast, alijifunga kula na kunywa. Kwa hivyo kama tumejifunga kula na kunywa na tumeamua kufuata njia za Yesu Kristo, kazi zisizo na uhai tusizifanye. Kazi zisizo na uhai tusizifanye kwetu. Neno lasema hivi mstari wa 2, na wa mafundisho ya mabatizo. Kwa hivyo kazi ambazo tunafaa kuzifanya, kuzitilia nguvu, ni kuhusu ubatizo. Unasikia Paulo vile anavyowaambia ya kwamba kazi ambazo tunafaa kutilia mkazo ni ubatizo. Wale wengine wakifikiria yale mengine, sisi tunafaa kufuata. Tunajua kwamba Yesu Kristo kweli ni kweli, sisi tutachukua zile kazi zinafaa. Hizo ndizo tutakazo tilia mkazo ama kujitia nguvu tukizifanya. Lakini zile ambazo hazina uhai, tumeona ni baadhi ya kazi ambazo zina uhai ni gani? Ama baadhi ya mambo ambayo yana uhai ni kama fasting, ile ya umejifunga kula na kunywa, umejiachilia kwa sababu ya Mungu. Unafinya mwili wako, unaufinya. Si kwa sababu unaufinya ni kwa sababu hauna chakula, lakini unaufinya ni kwa sababu ya Mungu. Unaufinya, umekataa chakula ziko, yes. Kuna hiyo ugali, kuna yale mayai ambao wanaamkia mayai. Lakini ukaamua nitajifinya ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hizo ni baadhi kazi ambazo zina uhai. Na ya pili tunaambiwa kwamba tutilie mkazo kazi ambazo zina uhai ni gani? Mafundisho ya ubatizo. Najua tutakuja mahali tutajifunza kuhusu ubatizo. Kwa hivyo mafundisho ya ubatizo, tuliona Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani akampata Yohana Mbatizaji akiwa katika mto akifundisha watu, akiwaambia kwamba mimi nawabatiza kwa maji tu, mbali ambaye anayekuja nyuma yangu atawabatiza ninyi, atawabatiza tu kwa Roho Mtakatifu na pia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, na baada ya kunena yale, Yohana akasema hata mimi yule ambaye anayekuja nyuma yangu hata sifai kuguza ile shoelace ya viatu. Akasema sifai kuguza ile kamba ya kufunga viatu. Kwa hivyo baada ya hayo yote, Yesu Kristo akaingia mtoni na akamwambia nibatize. Na Biblia inasema ya kwamba akambatiza, na alipombatiza Roho Mtakatifu akatoka juu mbinguni, akaja na mbingu likanena, huyu ndiye nani? Mtoto wangu ninaye mpenda na niye muamini. Kwa hivyo neno la Mungu tunajifunza, tunaona kwamba haya ni mambo ambayo yana uhai. Kwa hivyo yule ambaye amekata kauli
kushikilia ama kufuatilia ama kutilia maanani mambo ambayo yana uhai. Ni kama gani? Mafundisho ya ubatizo. Na ndiposa nimesema ya kwamba Mungu atatupa muda ili tuweze kuketi chini na tutajifunza mengi kuhusu ubatizo. Na najua kupitia ile ufunuo ya Yesu Kristo tutaweza kuelewa. Na tunaambiwa kwamba baadhi ya mambo ambayo yana uhai ni gani? Mafundisho ya ubatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Hivyo ndivyo neno linavyosema kwenye waraka wa Ibrania sura yake ya 6. Nasoma mstari wa 2. Haya ni mambo ambayo tunafaa sisi wenyewe tujue. Kuna mambo ambayo yana uhai. Mtu ambaye amekata kauli kuenenda na mienendo ambayo Yesu Kristo ama kukanyanga nyayo za Yesu Kristo, ni yule ambaye amekata kauli, nitaishikilia ama nitayafuata, nitafanya mambo ambayo yana uhai. Mengine tumeambiwa kwamba ni kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele. Unajua kufufuliwa wafu ni kina gani? Ni kina nani? Hizo ni kazi ambazo zina uhai. Kwa hivyo tukiwa hivi, ndiposa nilisema ya kwamba siku ya jana tulipokuwa tunajifunza tukasema ya kwamba kwenye third service tuliona ya kwamba tuliposoma kwenye Ezekiel chapter 17 tukaona ya kwamba tumepanda mlima Yesu, lakini kuna kitu ambacho tutakuja nacho. Kuna vipawa tutapewa, na kuna wengi watapewa vipawa kama hivi vya kuwekelea watu mikono. Nilisema hatutatoka mlimani mikono tupu. Hatujaenda tu mahali pale kutangatanga. Hatutatoka baada hizi siku 41. Hatutatoka bila kitu kwenye mlima wa Mungu. Tutatoka tukiwa tumebarikiwa. Tutatoka tukiwa tumekumbukwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Aliyeumba mbingu na nchi yu pamoja nasi. Kwa hivyo baadhi ya mambo ambayo yana uhai, kuna watu watapewa vipawa vya mafundisho. Watakuwa walimu wa neno la Mungu, waanze kufunza watu about ubatizo. Kuna wengine wataanza kufunza watu about Roho Mtakatifu. Watu watapewa vipawa tofauti. Kuna wengine watapewa vipawa vya uponyaji, kuwekea watu mikono, wanaponya, wanapokea uponyaji. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu baada ya muda huu, ama baadhi ya ninaita sacrifice. Baada ya hii sacrifice, manake ni sacrifice yenye tunaita kikwetu ni Kigongona. Baada ya hii sacrifice, kuna watu watakuja na vipawa, wanaekelea watu mikono, wanapokea uponyaji. Wagonjwa, viwete, vipofu. Kuna watu watakuja baada ya hizi siku 41 wakiwa na ushindi. Kuna watu watakuwa nini? Kufufuliwa kwa wafu. Kufufuliwa na wafu ni kusemaje? Ni wale ambao unajua Biblia inasema ya kwamba yule ambaye amefungwa na dhambi amekufa. Dhambi ni kusema ni kifo. Mshahara wa dhambi ni kifo, ni mauti. Kwa hivyo kuna watu ambao watakuja wakiwa na ile manukato. Wanapopita mahali watakuwa kielelezo cha Yesu Kristo. Watafanya ambao wamefungwa na dhambi watoke kwenye dhambi, wafufuliwe tena. Unajua kuwa na neno la Mungu, kuwa na Yesu Kristo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni kufufuliwa kutokana na dhambi. Watu ambao sasa Mungu atawatumia kwa njia ya kimaajabu, watafufua wafu. Kuwafufuaje? Ambao wamefungwa na dunia, wamefungwa na dhambi. Kuna watu watapewa vipawa. Kwa hivyo kitu muhimu mno ni kujiachilia. Tujiachilie na usitamani nilicho nacho, manake haujui gharama ambayo nimeipata, nimeilipa ili nipate ambacho niko nacho. Nisitamani ulicho nacho, sijui gharama ambayo umeipata ili uweze kuwa na kile ulicho nacho siku ya leo. Kwa hivyo kuna
hilo ambalo kuna vipawa ambavyo Mungu ataviachilia. Wakumbuka baada ya Yesu Kristo tuliangalia tukaona baada ya kuenenda na wanafunzi wake mlimani, baada yao kuteremka hawakuja mikono tupu. Mikono mitupu. Hata Mswahili alijua kwamba mkono mtupu haulambwi. Kwa hivyo hatutakuja tu mikono mitupu, mbali tutakuja tukiwa tumebarikiwa. Tutakuja kama tumebeba. Unajua ile kubeba, unasikia kwamba alikuwa walibeba. Tuliangalia Yesu Kristo alipoenda katika wanafunzi wale 7 tuliwasoma kuhusu story yao, tukaona kwamba walipokuwa katika mtoni wameenda kuvua samaki. Wakiwa pale mtoni, baada ya huo usiku kunena naye, wakakaa usiku mzima kama hawajavua samaki hata mmoja. Lakini baada ya Yesu Kristo kuingilia kati, Biblia inasema kwamba neti zao zilibeba, walivua samaki wengi. Biblia inasema kwamba walivua samaki wale wanene 150, na samaki wale wadogo walikuwa ni 3. Na Biblia inasema kwamba zile neti za kuvua samaki hazikukatika. Wakazivuta wakaziweka kando ya mto. Kwa hivyo hauwezi kujiachilia kwa Mungu. Hauwezi kujiachilia kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hauwezi kujipeana kwa Mungu Baba urudi utoke huko mikono mitupu. La hasha. Kwa hivyo baada ya hizi siku 41 kuna watu watateremka na vipawa tofauti tofauti. La muhimu ni kujiachilia. Jiachilie na usitamani cha mwingine. Nisitamani cha mwingine. Ambia Mungu, nipe changu. Maana yake nasema katika nyumba ya katika falme yake, ama katika ufalme wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, vipawa ni vingi. Anasema wafanyi kazi hamna. Kazi iko kwenye ufalme wa Mungu, lakini wafanyi kazi hakuna wafanyi kazi. Kwa hivyo tutakuwa mahali pale. Kwa hivyo wewe, kuna wengi ambao walipanda mlima sababu wengine wamepanda. Kuna wengi walipanda mlima tu kwa sababu walikuwa na ile tunaita hidden agenda. Hawakuwa tu na muongozo wa Roho Mtakatifu. Wana mabaya, makusudio mabaya. Wanafanya mambo mabaya wakiwa tu mahali pale wamejificha. Kwa hivyo kutakuwa na vipawa tofauti. Kutakuwa na ile growth spiritually. Na kuna watu watafanya mambo makuu. Kwa hivyo kuna watu Mungu atakao watuma. Kuna kundi ambalo Mungu atalituma. Waambiwe nendeni mkahubiri. Waingie kwenye evangelism team. Waende sasa wakapate wale ambao wamekufa sababu ya dhambi. Na kupitia neno ambalo Mungu atatia vinywani vyao, wafufue wafu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo ni vipawa. Tunaangalia baadhi ya vitu ambavyo tulisema jana tuliposoma Ezekieli 17. Najua tulisoma kwa lugha ya Kikikuyu. Kwa hivyo tulisoma tukaona Ezekieli 17. Tumepanda mlima kama ile eagle iliyopanda mlima. Na kwa sababu tumepanda mlima, tukaona hiyo eagle ilipanda ikateremka na kitu. Na kile ambacho eagle ilikuja nacho, iliende kakipanda kando ya mto. Na Biblia inasema kwamba ikapanda kwenye mchanga mnono. Sijui tunasema ni mchanga mnono ama ni mchanga unakaje. Lakini ukisoma ya Kiingereza inasema kwenye productive soil, hiyo yenye inakuanga, unajua kuna ile soil ambayo ni mbaya. Kwa hivyo kuna watu tutateremka, tutakuja na vipawa tofauti. Kuna watu ambao watatiwa nguvu sana. Vile vipawa wamekuwa navyo, tuonekana kwamba ni kama ule mtu tunaosema umesprout, umechomoza tena. Kuna watu utashangaa, na huyu amekuwa wapi? Kwa hivyo tugoje, tujiachilie kwa Mungu vile atakavyofanya. Kwa hivyo Pastor Joseph, nitakapoona watu wameanza kuhubiri, usishtuke. Tujua kwamba ni vipawa Mungu ameviachilia, kwa sababu wafanyi kazi ni wachache. Kazi ni mingi. Kazi ni mingi. Kazi ni mingi. Kazi ni mingi, lakini ambao wameitwa ni wachache. Kwa hivyo Mungu atusaidie, na Mungu wetu
atukumbuke na atuonekanie. Na Biblia inasema ya kwamba tuko kwenye mstari wa 2 na hukumu ya milele. Unajua hukumu ya milele, hukumu ya milele tunaposoma utaelewa. Pole sana. Hukumu ya milele ni kusema, hebu niangalie, napenda sana kusoma ya Kikikuyu. Biblia inasema ya kwamba unaposoma kwa Kikuyu sura ya 6 inasema kwenye verse 2, inasema ona morutani maufatithio na uhoro wa kuigirirwo moko na wa kuriuka kwa andu aria kuo, ona wa gutua ndirwo shira na itwiro ritagathira. Hili ni kundi ambalo unaona ni kundi ambalo ni baadhi ya vipawa ambavyo tutapewa. Ndipo unasikia hata watahukumu milele. Ni watu ambao sasa unajua watu wamekuwa wakitenda maovu. Watu wamekuwa wakifanya maovu kwa kanisa na pasionekane mtu wa kukanya watu. Kwa hivyo watu wamekuwa wanafanya yale, na kwa sababu mtumishi ama yule pastor ama bishop ama apostles ama evangelist ama reverend hataki kuambia mtu usifanye kosa, watu wasikose kuja kanisani. Kwa hivyo watu wamekuwa na hiyo kuogopa, kwa sababu mchungaji hataki kulose washirika. Kwa hivyo washirika wamekuwa wakifanya vile wanavyotaka. Kwa hivyo kuna kundi ambalo Mungu analiandaa ambalo halitaogopa. Kuna kanisa Mungu anaandaa ambalo halitaogopa kukuambia wewe acha ukahaba. Kwa hivyo kanisa ambalo Mungu unasikia kutakuwa na ile second revival, hawataogopa kama ni watu watabaki 2 ama 3 kwa kanisa. Hawataogopa. Kwa hivyo Mungu kuna kundi ambalo already lishaanza, na wengine wako nyuma wanakuja ambao hawataogopa kukukanya wewe achana na umalaya, achana na wizi, achana na roho mbaya. Watakemea maovu kanisani na hawataogopa. Hilo ni kundi Mungu ambalo analiandaa. Wakuja wanenee, kwa sababu watu wamekuwa wakitenda dhambi wakijificha, kwa sababu maybe wanatoa zaka kubwa, ama ni mataifa wanaleta love offering, ni givers, wanapeana kwa kanisa pesa nyingi. Kwa hivyo Mungu kuna wale ambao amewaandaa, watakuja hawataogopa. Awe ni mfalme, awe ni governor, awe ni senator, awe ni women rep, awe ni nani, atamwambia Mungu. Kuna manabii, maprofet, maprofetis, Mungu amewaandaa, watakuja na hawataogopa. Achana na dhambi. Kama ni mtumishi wa Mungu nikiwa nimesimama mahali hapa, hata niogopa, atakuja anene pale, Mungu amesema Rachel achana na ukahaba, Rachel achana na umalaya, Rachel achana na wizi. Hawatanena vile. Mungu ataachilia hizi vipawa. Kwa sababu gani? Ni nyakati za mwisho. Anaandaa kanisa lake, anaandaa watakao muamini, watakao msujudu kwa kweli na haki. Bwana sifiwe. Kwa hivyo mstari wa 4, kwa hivyo hizi ni baadhi ya vipawa ambavyo Mungu anaviandaa. Mungu anawaandaa, wako tuka pale. Tizama, anasema kwenye kitabu cha Nahumu, ukisoma Nahumu sura ya 1 kuanzia mstari wa 1, anasema tizama huko milimani kuna yule ambaye amebaki akinena na kuhubiri mambo ya utakatifu na ukuu wangu, ati haja kubali kuinamia mambo ya kigiza ama mambo ambayo hayafai ambayo tunaiona hapa duniani. Bwana yetu atusaidie. Naomba ya kwamba Mungu atusaidie ili tuwe kati ya wale watu ambao Mungu anawaandaa kwa sababu ya revival. Tukue baadhi ya hilo kundi ambalo Mungu amelitenga
na Mungu analiandaa ili wakati utakapofika waambiwe nendeni. Unajua Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake aje, akawaambia kwamba nimewaachilia tu, aliwahurumia. Alipowatizama akawaambia nimewaachilia, na akasema nimewaachilia hivyo, nendeni. Na alijua kwamba ameachilia wanafunzi wake kwenye midomo na watu ambao hawana ile yenye tunaita huruma. Mungu wetu tusaidie na tukumbuke ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hata naona ndugu yangu Mbuguti Steven anasema ati hilo kundi halitatishwa na kuuawa na hawataogopa. Unajua kuna watu huwa wana threaten, watu wanasema kwamba ukisema hivi nitakuua. Hawataogopa. Nitakuwa ni kundi ambalo halina uoga. Ninasema la, bora tu nimesema. Unakumbuka wakati Isaia alipotumwa kwenye kwa mfalme Hezekia, angeogopa yes, kwa sababu Isaia alikuwa tu mtu wa kawaida. Lakini Mungu alipomwambia amka Isaia, nenda katika ufalme wa Hezekia, nenda ukamwambie hivi na hivi. Kwa hivyo Mungu anaandaa lile kundi ambalo halitatishwa na vitisho. Verse 4 Biblia inasema hivi. Tuko kwenye kitabu cha Hebrews chapter 6. Tuko verse 3, sorry, si 4 ni 3. Biblia inasema na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Kwa hivyo hilo kundi liko mahali linaandaliwa, liko mahali limetengwa, liko mahali limewekwa. Na limebu utauliza hayo mambo yatafanyika lini? Hayo yatafanyika Mungu akitaka. Biblia inasema kwamba ati hayo yatafanyika Mungu akitujalia. Siku imetengwa. Manake kama vile neno linavyosema muda na siku na masaa ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati utakapowadia, siku itakapotimia, watasimama na hawataogopa. Watasimama wakuombea wafu, watanyosha mikono yao, wafu wagonjwa wanapokea uponyaji. Ambao wako kwenye dhambi watapokea neno na wataambiwa. Kila unakushtukia mtu amekuwa pointed na anaambiwa wewe jana ulilala mahali fulani na fulani. Mungu anasema uachane na hayo ambayo unayoyafanya. Kwa hivyo hilo ni kundi, ni kanisa ambalo Mungu analiandaa mahali ameliweka. Alimwambiaje nabii Elijah? Akamwambiaje Elijah alipokuwa katika pangoni? Akamwambia Elijah, Biblia inasema kwamba Mungu alikuja kanena akiwa katika Elijah alisikia ile sound. Akaambiwa Elijah, ile voice ya Mungu. Akaambiwa Elijah, akamwambia kwa nini unakaa pangoni? Akamwambia nimejificha hapo kwa sababu unajua kwamba manabii wanatafuta usiku na mchana ili wauawe. Lakini Mungu akamwambiaje Elijah, mimi ninao watu wengine nimejifichia 7,000 nimewaweka mahali, hawajainamia hata hawaja sujudu zile sanamu. Kamwambia nimejifichia wengine. Kwa hivyo lile kundi la Mungu mimi utajiuliza liko wapi? Na dunia inakaa kana kwamba watu wanafanya dhambi sana. Lakini Biblia inasemaje? Mungu anao wale ambao amewaandaa na wamewekwa mahali, ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Bwana sifiwe na Bwana ainuliwe. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Sura ya 4 inasema hivi: kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Ni watu wagani wale? Wale ambao Mungu anaandaa. Wacha wale ambao ni watu wa kurudi nyuma. Watu leo wamesimama kila wakati wana backsliders. Leo wamesimama kesho wameanguka. Hilo ni kundi. Biblia inasema kwamba kwa maana waliokwisha kupewa nuru, wamepewa nuru. Nuru imewafikia mahali walipo. Nuru imewafikia mahali walipo.
Na wamepewa nuru kwa sababu gani? Walikwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu. Wale ni wale wenye kwenye ushirika. Na kesho ni siku ya Alhamisi, Pastor Josephine. Kesho tutajadili about ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu. I think hata nimeandika mahali yale ambayo tutajifunza. Ilikuwa namba ngapi? Namba 8. Fellowship with the Holy Spirit. Iko hapa nimeiandika. Kwa hivyo tutajifunza kuhusu ushirika wa Roho Mtakatifu. Ni shirika gani tutaangalia siku ya kesho ili tuelewe. Kwa sababu wale ambao watawapata wako katika ushirika na Roho Mtakatifu watapewa baadhi ya vipawa hivi tumeviangalia. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu atukumbuke na Mungu atuonekanie. Ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni mkuu. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa mahali ulipo, jiachilie kwa Mungu. Usifikiri ati kwa sababu wengi wanatenda dhambi ufikiri ati bingu limebadilika likawa chafu. La. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu angali mtakatifu. Angali na utakatifu. Angali na haki na ukweli katika ufalme wake. Kwa hivyo usibadilike. Usije ukaenenda na njia ambazo hazifai. Achana na dhambi. Achana na kurudi nyuma. Achana na mienendo michafu. Achana na matendo machafu. Achana na uokovu wa unafiki. Uokovu wa unafiki nimesimama hapa nikiwa Rachel, najifanya nimeokoka lakini ndani yangu mimi ni mchafu. Achana na uokovu wa unafiki. Kata kauli. Kusimama na mwongozo mmoja. Kusimama na mwongozo mmoja ni mwongozo mgani? Kusimama na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Siku ya kesho tutaangalia about kuwa na fellowship na Holy Spirit, ama kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, kugenagwa tanero na Roho Mutheru. Hebu tusimame kwa miguu. Walio wanatutizama kwenye Theophilus TV, kama uko nyumbani, simama kwa miguu yako. Ambao wako kwenye online, wako live kwa Facebook na YouTube, simama kwa miguu yako. Muombea roho yako, jiachilie kwenye uwepo wa Mungu. Mwambie Mungu, nisaidie ili niwe katika kundi ambalo unaliandaa. Ni kwa sababu ya vipawa, ni kwa sababu ya revival. Jiachilie kwa Mungu. Panua mdomo wako, mfungua mdomo wako. Mwambie Mungu, nisaidie. Naomba usaidizi wa Roho Mtakatifu. Na kuinua Mungu ishie milele. Na kuabudu Mungu ishie milele. Na jiachilie uweponi mwako Mfalme. Nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, nioshe na unitakaze kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Na jiachilie uweponi mwako Mfalme, unionekanie, uwe pamoja nami Mungu wetu. Nisaidie Mungu mwema. Ni kwa sababu umesema kwamba kuna kundi unaliandaa, kuna vipawa umeviandaa, kuna vipawa umeachilia, na hizo vipawa ni za wale ambao wamejiachilia kwenye uwepo wako, wamejiachilia kwenye ushirika wa Roho Mtakatifu, wale ambao wanafanya vile unavyotaka, wale ambao wanaenenda na mienendo ambayo inakufurahisha. Nisaidie Mungu wetu, nisaidie niende na mienendo ambayo inakufurahisha. Nisaidie wewe uliyeumba mbingu na nchi. Nisikie neno lako, nisikie mafundisho yako. Hebu nisaidie niishi katika utakatifu ninapokuwa duniani. Ni Mfalme, nisaidie nikilihubiri neno lako, nikae katika njia ya utakatifu. Wewe ni Mungu mkuu na Mungu mweza. Ninakuabudu asubuhi ya leo na kulitukuza jina lako, ni kwa sababu unastahili. Wewe ni Mungu mkuu na wewe ni Mungu mweza. Ninakuabudu na ninakutukuza. Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa Mungu wetu, unastahili kupewa sifa. Pokea sifa na utukufu. Ninakuabudu, ninakuinua, ninakupa sifa
Yes, Jesus. Unastahili sifa. Unastahili Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Thank you, Jesus. Wewe ni Mungu muweza. Thank you, Lord. Wewe ni Mungu ambaye unaweza. Thank you, Jesus. Sifa ni zako. Sifa ni zako Bwana. Utukufu ni wako Mungu wetu. Thank you, Lord. Pokea sifa na hata utukufu. Pokea Bwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe. Unastahili kuinuliwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuinuliwa. Unastahili wewe. Unastahili kupewa sifa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kupewa sifa. Unastahili Bwana wa mabwana. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba. Unastahili Yesu. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudu Bwana. Kwa kungoja Bwana. Wewe Yesu. Kuabudiwa. Unastahili wasamehe Bwana. Kuabudiwa. Wewe Yesu. Kuabudiwa. Unastahili. Wow. Asante Mungu wetu, tunakuabudu na kulitukuza jina lako takatifu. Umenena nasi asubuhi ya leo. Umenena na mioyo yetu. Umenena na nafsi yetu Mfalme. Umetuambia kwamba kuna kundi umeliandaa na unaendelea kuliandaa. Yesu Kristo ulipopatana na mwanamke yule Msamaria, ulipomuomba maji na akakunyima maji, ukamwambia kwamba ungalijua ni nani akuombaye maji, ungalimuomba maji naye angalikupa maji ya uzima na usingaliona kiu tena. Hakuelewa ni nani aliomba maji. Hivyo ndivyo nasi hatukuwa tunaelewa yule ambaye amekuwa kinena. Kwa tukisikia tu sauti yako bila pasipo kuielewa vizuri, lakini leo tumeielewa. Tusaidie. Umetuambia kwamba kuna kanisa unaliandaa. Ni kwa sababu ya kuna vipawa utaachilia. Kwa sababu lazima hizo vipawa vifanye kazi. Mungu tusaidie, tukuweka kwenye kundi lako ambalo litakuabudu kwa kweli na haki, ambalo utakapoliambia lisimame litasimama,
litasema kwa mdomo mmoja tu, kwa sauti moja. Tusaidie Mungu wetu, tuonekanie Mungu wetu, tusamehe dhambi zetu na makosa yetu. Tumejiachilia kwenye uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hebu hizi siku ambazo ni 41, tutakapomaliza maombi, tusibaki kama watu wa kawaida ambao mfalme hawakujua wape kukuelewa, ambao mfalme hawaneni na lugha. Hebu kaachilia uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yao. Wewe ni Mungu mkuu na Mungu mweza. Tunakupenda na tunajiachilia kwenye mkono wako. Asante ni kwa sababu ya ibada ambayo umetupa ya Swahili. Tunakupa sifa na utukufu ni kwa sababu unastahili. Na nina baraka juu ya watu wako, waonekanie na uwe pamoja na mfalme. Waelimishe wale ambao hawana elimu, ambao hawana wisdom ukawapa, ambao hawana revelation ukawapa. Unastahili sifa. Tumejiachilia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Ukuwe pamoja nasi na unene nasi Mungu Baba, ni kwa sababu unastahili. Sifa ni zako na utukufu ni wako, ni kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Kabla hatujatamatisha ibada yetu ya Swahili, maybe uko mahali pale ungependa kuokoka. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu Kristo, mimi ni mtenda dhambi. Nimejua nimefanya mengi ambayo hayafai. Naomba kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Takaza mawazo yangu, takaza mwili wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nioshe Mungu Baba. Nikumbuke Mungu Baba. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ukaliondoa kwenye kitabu cha mauti. Unisaidie na unihurumie Mungu wetu. Kutoka siku ya leo nimekata kauli ya kwamba nitaenenda na mienendo ambayo inakufurahisha. Nitakanyanga nyayo zako na nitaambia dunia yote ya kwamba Yesu ni Bwana. Nimeokoka na nimeamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi na maisha yangu. Mungu, ninakuinua ni kwa sababu ya ambao wameokoka. Wadumishe na uwafunike na uwapiganie. Wape wazazi wa kiroho wawalishe neno lako. Wape madhabahu kule ambako wanahubiri kwa kweli na haki. Msaidie kuishi maisha matakatifu, maisha yana haki na kweli, na aishi katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Na kushukuru na kuinua mfalme kuwa pamoja nasi kwenye third service, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki kama umeokoka, na kama asubuhi leo umekuwa kwenye kundi hilo ambalo limeokoka. Ni vizuri ukaambia wenzako, kwa sababu neno lasema ya kwamba aliye na mwana na ushuhuda. Waambie marafiki zako ya kwamba si yule ambaye mliyekuwa mnajua, mbali ni mwingine ambaye amekombolewa na ambaye ameoshwa na damu ya Yesu Kristo. Kumbuka kutoa ushuhuda. Watangazie, waambie kwamba nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na Mungu wetu tuonekanie. Zimesalia dakika 15 itimie saa 3 asubuhi. Tuko kwenye runinga ya Theophilus na tunashukuru Mungu, na tuko kwenye kanisa letu hapa GITHURAI 44 karibu na stage ya sokoni, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya yote, kwa sababu anastahili. Na tulisema, tumezoea kusema ombi ambalo Yesu Kristo alituachia, tumezoea kuomba kwa kama ni kawaida kwa Kikikuyu, na nikasema tutajifunza kwa Kiswahili. Tusemeni: Bwana yetu, Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Hamusemi wenye tuko nao kwa kanisa, mutikuga to mumenyerete ya Gikuyu. Moroithi tutaruta maska hanini
twambe tuge ihoya rĩa ithe witũ, kuga twambe tuhoe ihoya rĩa ithe witũ kwa Kiswahili. Tusemeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, lazima mujue. Turudie tena, tuanzeni. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, mbali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen, amen, amen. Turudieni tena. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanye. Haya, tuanzeni tena. Baba yetu uliye juu mbinguni, Swahili mumenyerete ithe witũ mothe mũkuga ũguo. Baba yetu uliye juu mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, mbali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tuanzeni tena. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, mbali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen, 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 amen. Mungu wetu wabariki na wazidishie wema wake na baraka zake, kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye anastahili sifa. Maybe uko mahali pale ungependa kutoa sadaka zako, love offering, ungependa kutoa tithe, ungependa kutoa thanksgiving. Maybe unatolea unalotaka kulitoa katika nyumba ya Mungu. Kuna namba zetu ziko hapo kwenye screen. Na hata tuko na paybill number. Maybe unataka unasikia nimebarikiwa, hata mimi natahitaji kubariki huduma hii. Kuna namba zetu ziko hapo. Mungu wetu, na kushukuru ni kwa sababu ya sadaka ambazo zinaelekea kutolewa na watu wako ambao wametoa, ambao watatoa, ambao hawana na nena baraka juu yao. Wakumbuke, wapiganie na waonekanie. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Mungu wetu akubariki na Mungu wetu akuonekanie. Kwa hivyo unaweza toa sadaka yako kwa namba. Wenye wako online, kuna namba ziko kwa screen, na wenye wako kanisani kuna masanduku za sadaka, na Mungu wetu awabariki. Kwanza tutachukua break kidogo, nitarudi nirejee na tafarira ito kana kehujo-ini gitu gia Swahili, na Mungu wetu atatuonekania. Naona hata producer wangu uko kwenye studio, JOHANA, anasema kwamba hata ametutumia akatuambia ni Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyika duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie katika majaribu, mbali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen, amen, amen. Asante mjango. Naye Muguti Steven anasema utaweza pata hilo ombi la baba yetu kwenye Matthew chapter 6 ukisoma kutoka verse 9, na Mungu wetu atatuonekania. Ile totigo ditogefundithagia
ya Kiswahili ona ndona murata mwende no kanue kuriaga nikiekirite mask ona kende kumenyaga ya Kiswahili koguo Ngai tuteithie nyambe njoke gwe producer wakwa Jimmy Kiongo atuhe rwimbo thutha wa rwimbo nigucoka njokererie nigetha twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo ni tondu ni mwega na ni mutheru thaithetu itigaritie ndagika kenda turakuhunjiria imwe kwemwe turuti gukumemerekeria turahunjia imwe kwemwe kuma kanitha-ini witu wa Theophilus Church GITHURAI 44 GITHURAI mwena ũrĩkũ GITHURAI iriganetie GITHURAI 44 twe gatagati-inĩ ka Zimmerman na Kahawa West niguo tungiuga Zimmerman na Kahawa West umanite na tauni kana umanite kuri ungiuma angĩkorwo uma na Thika Road na miena ĩrĩa ĩngĩ wacukĩra Roysambu okuoya matatu ya gũka na Kahawa West okuigura stage ni etagwo Sokoni waigwa stage ya Sokoni ono kuona wehugorogwo no kanitha okuona twe hakuĩ na petrol station getagwo Akon Energy woka hau ni neighbor twe neighbor na Akon Energy koguo woka we karibu sana kana hakuĩ na supermarket ya Lista supermarket area ya tene tiga area ĩ harĩa mbere area ya tene koguo woka umanite na Roysambu ni ukuhetoka Naiva supermarket ukite riu uguka stage ni ya Sokoni umanite na Kahawa West ilito stage ni ya Sokoni bado ukuigiro stage ya Sokoni waigiro mwena ono gukira uke mwena uyu ungi na Ngai witũ mũrathime na mwike maundu mega na ikihanda thaa 4 cia ruci-ini ni tukunyitanira na Wangui wa Kahwaĩ tabarĩra-inĩ itũ ya nda-inĩ ndiku cia gũthathaia ĩmwe kwemwe kuma Theophilus Church Njatha-inĩ ĩha Njatha-inĩ andũ marigwo Njatha-inĩ ngomongo niku Njatha-inĩ ĩ hakuhĩ na 44 ti kũraihu tondu wi Njatha-inĩ ugithi Njatha-inĩ ukumana na Roysambu umite tauni aria mangikorwo makiumira na Kasarani na Thika Road na naku ukuma ugutonya ngari haria Roysambu uke na ngari ucia guthi Kahawa West no ukumera njigirai stage ni ya Ngomongo waigiro stage ni ya Ngomongo ni ugukora boda boda ci hau ona ndugukira barabara uguigiro kiruri ki hau ni ugukiona ki hau uguo he boda boda ci hau ugutonyo boda boda ni 50 bob ginya Njatha-inĩ no ũngĩkorwo wĩna ngari yaku nĩ njĩraga mũndũ ĩra mũndũ wa boda boda thiĩ nĩ ngũgũbuata agũgũtwara ginya kanitha-inĩ nĩkuo tũrĩ na tugateya Ngai na tukambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na no tũrakũririkania nĩ tũrĩ na mahoya maitũ tugakorwo namo tariki 11 nĩ tariki 4 mweri wa 10 ati mweri wa 10 ona ndoka muno hakuĩ njoyo igũrũ nĩ andũ a Kenya nĩ tugakorwo na mahoya maitũ mweri 4 mweri wa 2 kuria Kawangware mahoya marĩa tumetaga ma monthly prayers tugakorwo na mũkuria Kawangware kanitha witũ ũkoragwo ha wi Nairobi no uthie haria hetagwo atia haria ha Kencom no uthie Kencom kana gasijini karia kangi getagwo atia ka haria reri-inĩ either haria reri-inĩ ũngĩthi na matatu Nissan ile twacitire Nissan no ni 14 seaters kana haria Kencom woe bathi Nairobi town Kencom woe bathi number 46 Kawangware utigire ni 46 Kawangware watonya hau iguthie kuiga stage ni etagwo Sokoni ngwiciria Theophilus na irio ni tutitwaranaga uru kana ati Pastor Josephine tondu stage nyingi ngwiciria ni Sokoni ginya Pastor Dan kuria Theophilus akoragwo haria free area hakuĩ na Sokoni koguo ri wathika Wangware stage etagwo Sokoni ugucuka hau bathi wona wacuka ukuona building ya grey yandĩkĩtwo Tumaini Plaza twĩkũ igũrũ na wĩ karibu sana kũu nĩkuo tũgakorwo mweri 4 mweri wa 2 oho twĩna kesha tũragwĩtĩra kesha nĩ tũgakorwo na kesha tariki 11 thutha wa tũima mahoya kũrĩa tugakorwo na kesha Friday ya mweri 11 woko Theophilus 44 GITHURAI 44 ni tugakorwo na kesha ĩyo nĩ igakorwo iri kesha ya magegania nĩguo ugakorwo muthenya witũ wa thikũ itũ ya 40 tucoke tukeithie gũkũ totha vita igatukorwo gũkũ tukinyie mĩthenya 41 ya mahoya
koguo wĩ karibu sana na tũgagwĩtĩra igongona rĩu nogoka na nĩ njũĩ Ngai nĩ ageka maũndũ manene hĩndĩ ĩyo tukũ ũcio tũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai. Oho tũgaikara tarĩki icio 11 Friday ĩyo tũgakorwo na kesha tarĩki 12 tũtinde Saturday, tarĩki 13 tũgacemania gũkũ Sunday rĩgakorwo igongona rĩa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra tũkĩgoca Ngai na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Koguo wĩ karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega, akũrũĩrĩre, akũhithe na akuonekanĩre, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mũtheru na Ngai nĩ mũtugi. Koguo reke twambe tuĩ break hani, twambe tũheo rwĩmbo, nĩ ngũcoka njokererie ihinda rĩtarĩ kũraya. Nĩngwĩhoka o thakame
mothe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kigongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩraga
Augire kwa Labani nerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kigongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Thank you. Wow. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire gwĩtigĩrwo na wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twacokererio rĩngĩ thĩinĩ wa ũtungata wa gatatũ wa tabarĩra ĩno ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru wa Gĩkũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na njĩtagwo Rachel wa KURIA na ngatĩĩa Ngai na nganenehia rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai arĩkia gũtũhe nĩgetha tũrĩanĩre kiugo gĩake. Thaa ithatũ na ndagĩka 14 nĩ njũĩ nĩ mwarigwo kayo ndakĩamba gũikara atĩa. Rĩmwe mũndũ nĩ akĩambaga gũkĩhurũka nĩgetha kiugo kĩa Ngai ndamba gũthekathekio haha nĩ mũrata mwende. Nĩwe atarĩ na mbia okaga akanjokerera na okaga tene mũno. Rĩu koguo rĩ no igwa ithera wa njora nĩ makũmenya mena kĩziara gui ũrokire tene rekiarĩhwo ndacoka kũndirikana. Haya, kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ tũkoretwo tũkĩruta maũndũ matiganĩte na ira nĩ tũrerutaga mũrata mwende ndũrarĩ kuo tũrerutaga thĩinĩ wa Ezekiel 17 na tũraelewana nĩ tũgũthiĩ na mbere ũmũthĩ. Tũraroria tũrona atĩ tũgĩikũrũka kĩrĩma mũrata mwende hau ndika wakĩrĩho ira ndika no nĩ njũrarĩ ho mĩtambo-inĩ no ndũrarĩ ho gũkũ ũrarĩ kuo. No wambĩtie ũremi nĩ gũremi ũraremio nĩ Grace Roman nĩ gũtiga icera rĩake thĩinĩ wa Ezekiel 17. Ezekiel 17 nĩho tũrerutaga. Arata nĩ mwageithĩka inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ? Mwathani agocwo. Amen. Thĩinĩ wa Ezekiel 17 twambĩrĩrie kuma verse 1. Maandĩko moiga rĩrĩ. Ezekiel 17 na tũrathoma ũhoro wĩgiĩ atĩ tũrona eagle kana nderi nĩ kũmbũka yũmbũkaga. Na nderi ũngĩmĩrora nĩ ĩrĩ characters tofauti sana. Kwanza ũngĩmĩcompare na kĩndũ gĩtagwo ngũkũ. Nderi ndĩroraga indo iria cirĩ gũkũ thĩ. Ndĩhana ihuru rĩtinda rĩtenyeranĩtie na kĩndũ gĩgwĩtwo tũcui. Nderi ĩroraga kũrĩa igũrũ. Koguo nderi wĩra wayo ĩkoragwo ĩgĩethana na indo nene nene. Nderi yethanaga na thamaki ĩrĩaga wega. Koguo nĩho tũrarora tũkona atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ tũhana ta nderi. Na ndĩakona nĩ tũgũcokeria nĩgetha tũrore kuma verse 7. Thĩinĩ wa verse 17 ĩraiga atĩ chapter 17 kuma verse 1. Namba cia gũtara nĩ 980. Atĩ ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, gwatania ndaĩ warĩria andũ a nyũmba ya Isiraeli na ngerekano. Verse 3. Ũmere atĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, kwĩ hingo nderi ĩmwe nene yakinyire Lebanoni ĩna mathagu manene magucũkĩte mũno na ĩmwe nene na makaiyũrwo nĩ njoya cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Nayo ĩgĩkĩũmbũka ĩgĩtuĩka mũtĩ ka mũthia-inĩ wa mũtarakwa. Verse 4. Ĩgĩgĩtua kahonge ka mũthia-inĩ ga tũhonge twĩ thĩ tũrĩa tũrĩ o igũrũ gacũmbĩrĩ-inĩ kaguo. Ĩgĩgĩtwara bũrũri wonjorithagio indo ĩgĩkaiga itũũra-inĩ rĩa onjorithia. Ona ningĩ kĩoya mbeũ ya bũrũri ũcio ĩkĩmĩhanda tĩĩri-inĩ mũnoru hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ. Ona ĩgĩkĩmĩhanda ĩmere o ta ĩrĩ mũtĩ wa mũthemba ũrĩa ũkoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Verse 6. Nayo ĩgĩkĩmera ĩgĩtuĩka mũthabibũ mũhambu mũno wa mũthemba mũkuhĩ, nacio honge ciaguo ikĩhũgũra harĩo, nayo mĩri yaguo ĩgĩtonya na thĩ ĩkĩrigia na mũhuro wayo, naguo ũgĩtuĩka mũthabibũ mũgima, na ũkĩruta honge na ũgĩthundũra tũhwang'a twĩ mathangũ. Koguo nĩ arutire two branches. Na tũrarora tũkauga atĩa nderi no tũraroraga nĩ niĩ nawe ithuĩ twĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa.
na turona atiriri nderi ino yambatire kirima giki nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩa twambatĩte gĩa thikũ 41 atĩ yambatire kĩrĩma gĩkinya gacũmbĩrĩ igũrũ. Yakinya gacũmbĩrĩ igũrũ rĩ, ĩgĩthiĩ ĩgĩtua mũthia-inĩ. Waswahili wanasema ni kilele cha mlima. Moigua inegene mũgakĩhorera mũkamenya ona nduturo nacio nĩcioka kĩgongona-inĩ cigoce Ngai wacio. Gũtirĩ kĩndũ kĩtagocaga Ngai wakĩo. Koguo rĩ, ona mathaa maya ũngĩthiĩ iria-inĩ rĩkoragwo rĩgĩũka rĩkĩrehe waves ũguo rĩgacoka ũguo. Nĩ mathaa ma kila kĩndũ kũgoca Ngai. Maya nĩkĩo igua nĩ mathaa matirĩ bara. Mathaa macio makuma thinacara nginya thaa 4 makoragwo marĩ mathaa mega mũno. Kila kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩgoca Ngai. Nĩkoragwo na gũtirĩ ona mathaa macio makuma thinacara na thaa 4 nĩ hinya mũno kũrĩ waganu ũgĩthiĩ na mbere. Ona andũ arĩa makoragwo marĩ nyũmba-inĩ makoragwo mahoreire na nĩkĩo onaga ona arĩa marara makĩnyua makĩhũra maraya mathaa ma rũci-inĩ makoragwo metoro, tondũ nĩ mathaa ma kũgoca. Mũraika akoragwo areketie wa kũgoca. Waigua nyoni, waigua ndutura cimabati igũrũ, no harĩa itangĩtonya cingĩre kĩgongona-inĩ cikare thĩ. Koguo nacio ciũka kwanza waigua ciũkaga haha kĩgongona-inĩ ciregagĩra kĩgongona-inĩ cikainĩra Ngai wacio na ikagoca Ngai. Koguo narĩo iria thaa icio ngĩrora waves ciao ikoragwo cigĩũka ũguo, korwo magĩthaka ũguo makĩgĩrana na kũrĩa magathĩ. Rĩtirĩ rĩrahorera thaa ici no rĩrathaka. Waves ciacio no iroka na hinya mũingĩ mũno. Nĩkĩ? Nĩ kũgoca kila kĩndũ kĩragoca Ngai. Rĩu cicoke tũkinye ithaa rĩrĩa rĩkorwo rĩrĩ rĩa bara rĩa kuma thaa 4 nginya thaa 6. Koguo Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nderi ĩno yambata igũrũ yathire ĩgĩtua gathangũ kau yatuire rĩ, ĩgĩũka nako ĩkuĩte ũũ ĩgĩgathecereria gũkũ thĩ. Yethire tĩri mũnoru ĩkĩtheca na ĩgĩtigĩrĩra agatheceria handũ harĩa andũ monjorithagia, nĩ handũ harĩa harĩ busy. Yahanda ũguo rĩ, atĩ ũkĩmera ũgĩtuĩka mũthabibũ mũhambu mũno, straight mũhambu ũguo, ũthiĩte na igũrũ. Nĩ wacokirie ũgĩciara wang'ũ, branches, mahuti ma mĩtĩ ũgĩciara. Waciara ũkĩoneka nĩ mwega mũno. Koguo kĩndũ kĩraciara. Nĩho tũroigire nĩ twambata thikũ 41 na twathiĩ ũguo rĩ, nĩ harĩa twarora thĩinĩ wa Maandĩko matheru ma Ngai mũtũũra muoyo, kiugo gĩakorwo gĩgĩtwĩra wega atĩ nĩ tũgũikũrũka na iheo itiganĩte thĩinĩ wa Hibrania 6. Tũgũikũrũka na iheo itiganĩte tũke gũkũ thĩ. Na nĩho tũroigire atĩ kĩndũ kĩrĩa tũgũka nakĩo gĩgũtũguna ithuĩ na gĩgune thũ citũ. Nĩguo tũroigire tũtiambatĩte kĩrĩma-inĩ oro ũguo tũhũ, kana si tu hivyo atĩ o ũndũ tu wa tũhũ. Aca, hena mũbango. Ngai ena mũbango na ithuĩ, ena mũbango mwega. Mwathani arogocwo. Koguo kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ wahamba wega rĩrĩa warutire honge ciaguo, nĩ mũtĩ nĩgetha ũciare itunda wambaga kũruta honge-inĩ icio kana branches-inĩ icio nĩguo hathundũraga kahuti, nĩho hathundũraga mbeũ ĩrĩa gũciara. Ĩno nĩ mũkorobia, ĩgaciara iembe, ĩgaciara icungwa, maũndũ ta macio. Na nĩ pole nĩ gũkĩgweta irio rĩrĩa andũ makĩrĩ mahoya-inĩ, no twaugire tũkũrwo atĩ ona ciagwetwo ndũraigua tarĩ kĩndũ. Koguo Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, rĩu tũratigĩrĩre turauga atĩrĩrĩ, twĩmenyerere. Nĩ kĩndũ tũgĩrĩte tũke tũhande gũkũ, tũhande gwĩ bamĩrĩ citũ, tũtharanie magongona marĩa mothe mararagia ma bamĩrĩ itũ nginya maitũ moru, tũkorwo na kĩndũ kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ witũ. Tũracoka tũrerananie nawe ũndũ ũyũ, turauga to ũguo tu, hena mũbango mwega na meciria mega Ngai ena mũigũrũ ritũ. No twambatĩte kĩrĩma-inĩ tũkuĩte mbeũ ĩyo njega ya gũka kũhanda mũthabibũ. Ithe tũtinaga mũthabibũ ũrĩa wandirwo nĩ Mwathani, na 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 na. Tini ngoro cia andũ arĩa atheru,
aria makoragwo mathurite ni cicio koguo tuoka na mbeũ ĩyo twĩhũge na niho ndĩraugire kuri andu mambatanirie na ithuĩ kuri andu matambatire tukiambata marugamire oro haha magitwira inyuĩ thiĩ we are just right behind you nitumumite thutha muno nĩgũka tũroka me haha thĩ matwetereire nĩ ũkũigua nderi ĩno rĩ yambata kĩrĩma rĩ yaikũrũka rĩ nĩ yariganĩirwo nĩ kwarĩ nderi yatigirwo kũrĩa thĩ koguo rĩrĩa tũrambatire fasting kũrĩ arĩa maratigirwo kũrĩa thĩ matwetereire matirĩ na thĩna meteire thikũ 41 kũrĩa mo maikarĩte na gĩbũi kũrĩa mo maikarĩte na tũhiũ marenda gũita thakame na kũrĩ arĩa maikarĩte na mĩigua matũthece ciugo cia kanua kũrĩ arĩa maikarĩte manyitĩte wĩiro ũguo nĩgetha nũĩ wĩiro nĩ ya gũgũconora magũitĩrĩrie nguo ĩgĩe na maroro maikarĩte matirĩ na kũrĩa ona manyitĩte makerũro ma mboco matiramaka kũnungĩrĩrwo metereire matũhake gĩko thĩna ti nderi icio cikũrĩa thĩ thĩna nĩ nderi ĩno yambatire ĩkĩgĩra mbeũ njega ĩkĩhanda gũkũ thĩ tũkĩhinga kũrĩa na kũnyua twagĩra mbeũ njega kĩrĩma-inĩ tũharũrũke tũrona andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro tarĩu ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Mũrindĩkai nĩ ambatire kĩrĩma-inĩ nginya Esta ũcio makĩgĩra mbeũ njega ya kwarĩrĩria Yahudi rĩrĩa mathugundĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Haman nĩgetha amoragithie koguo mbeũ ĩrĩa yahandirwo kũrĩa thĩ yokire kũmaguna ĩkĩhonokia Ayahudi tũrarwo okorwo nĩ mũndũ gwĩtwo Musa nĩ agĩrire mbeũ njega gwĩtwo kwanza okire na mbeũ 10 maathani 10 oka akĩriganĩrwo nĩ kwarĩ nderi ciarĩ kũrĩa thĩ ciamwetereire na wĩiro iria ingĩ ciarĩ na makerũro iria ingĩ ciarĩ na ithanwa arĩa angĩ agĩũka akĩmakora makĩinamĩra kĩmũhianano Musa akĩrakara koguo Ngai witũ atũteithie nĩ tondũ nĩ mwega Jesu Kristo mwana wa Ngai ũrĩa wĩikarire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe ambatire kwanza agĩtũkĩra matukũ 40 na mĩthenya 40 ithuĩ tũtirathi fasting ya day and night itũ nĩ day for only 8 hours from 7 a.m. to 8 a.m. na niho ndakwĩrire nĩ ngũkũhe maana koguo rĩ na nĩ njũĩ tũtirĩ twaria nĩ tondũ andũ arĩa marutaga kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo copy and paste koguo rĩ Jesu Kristo ambata thikũ icio ciothe mathiko na maũtukũ 40 icio nĩ 80 atarĩ anyua Jesu agĩikũrũka na mbeũ njega okirie agĩkora nĩ kwarĩ nderi ĩngĩ yahenanĩtie gĩikarire mwetereire ĩtagwo Shaitani Maandĩko maugaga atĩ nĩ aceririe Jesu Kristo ihinda rĩraya na muoroto warĩ Jesu Kristo amũinamĩrĩre atĩ nĩgetha amũhe indo icio ciothe muoroto warĩ Jesu Kristo acenjie ihiga nĩgetha marĩanĩre to Shaitani nĩ endete kũrĩanĩra na andũ a Ngai koguo nĩ tũgũka tũkore andũ matwetereire nderi citwetereire na thani cia irio nĩgetha tũrĩanĩre nderi ĩyo gwĩtwo Shaitani ĩkĩra Jesu Kristo na githĩ ti kwandĩke atĩ ũngĩharũrũkia kũrĩa thĩ nĩ agatharaika ake mamũnyite nĩ tũgũkora nderi citwetereire kũrĩa thĩ igĩtwĩra tũgarũre maĩ makorwo ndibei gũtirĩ ũndũ ũrĩa tũtekwĩrwo gũtirĩ ciugo iria tũtekwĩrwo lakini thĩna ti kwĩrwo thĩna ona ti kũigua thĩna ona ti maũndũ marĩa mangĩ thĩna nĩ gũtoria arĩa magatoria arĩa makainĩrwo rwĩmbo merwo aya nĩ atoria matoretie acio makainĩrwo rwĩmbo rũu rwĩrwo nĩ atoria toguo cigũkũ thĩ nderi icio itirĩ na thĩna na itiranoga marauga ũmũthĩ nĩ thikũ ya 24 no maraikũrũka no matwetere na matirĩ na thĩna maikarĩte oro hau amwe marethamba magatwetera amwe tũkũmakora na ngiri amwe tũmakora na 500 ma Kenya amwe megũkorwo tu muoroto wao nĩ gũthũkia mbeũ ĩno njega tũragĩrire igũrũ koguo nĩkĩo njugaga na ngauga kaingĩ atĩ haha nĩ haũ ũgĩ muona he ndũhiũ
Rũheni rwa ngoma nĩ rwaikio nĩ thũ yanyu ĩrĩa ĩtakenagio nĩ ũgacĩru ũyũ. Tũcokere tuge ũguo. Haha nĩ ha ũgĩmuona hendũ ũyũ. Rũheni rwa ngoma nĩ rwaikio nĩ thũ yanyu ĩrĩa ĩtakenagio nĩ ũgacĩru ũyũ. Atĩ ndĩkenagio nĩ ũgacĩru ũyũ ona hanini. Koguo Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, tũigue nderi ya kerĩ. Nĩ mũranyita? Kanitha wa Ngai nĩ mũranyita? Koguo kwambata kĩrĩma-inĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua na gũtoria gũtirĩ thĩna. Mũndũ nĩ aharũrũkaga. Gũtoria gũtirĩ thĩna. Ona Danieli makĩhoire. Ona Shadrach, Meshach na Abednego makĩhoire. Ona Yusufu akĩhoire. Acio mothe matirĩ thĩna. Thĩna nĩ nderi iria itwetereire kũrĩa thĩ na nĩ ciũĩ kiugo. Na ũmenye nderi cigĩrĩ nĩ ciahanaine. Nĩ mwanyita nderi ya mbere ũrĩa yekire? Nĩ mwanyita? Njarĩria itiga igwĩka ũguo. Nĩ mwanyita? Nderi ya kerĩ tareke tũigue ũrĩa yekire. Verse 7. Ona ningĩ harĩ nderi ĩngĩ nene ĩna mathagu manene na njoya nyingĩ. Na atĩrĩ, mũthabibũ ũcio ũrĩ o hau wahandirwo ũkĩhaica mĩri yaguo ĩroreirie harĩo na ũkĩruta honge ũgĩciroria harĩho nĩguo ĩnyuithagie maĩ kururĩra. Ĩnyuithagie kĩ? Nĩ mwakururĩra hau? Atia ekire atia? Ndiũ nĩkĩ ngũhũthĩra nĩgetha ũnyite wega. Yanyitire, mũrata mwendetwo kaunengererie cushion ici ci haha. Yanyitire kana Pastor Josephine he stand ici cia microphone nicio cikuonekana wega nĩgetha ũnyite ũrĩa ndĩrenda gũgũtarĩria nĩgetha wĩhũge nderi ĩno ĩngĩ ũramĩona ĩ hau nĩgetha ũmenye ĩkũrĩa thĩ ĩgwetereire. Koguo nĩ tuge ĩno nĩyo nderi ya mbere ĩ haha nĩ yacie tũmĩũĩ wega tũkiuge ikaraga ũguo. Ici nĩcio honge. Koguo nĩ yaciara. Nĩ mũrona kanitha na arĩa marĩ online twĩ hamwe? Nĩ yaciara na nĩ yaiga honge ciayo wega. Nĩ yaciara tũkiuge ici nĩcio honge. Okorwo nĩ ũraciona wega ici nĩcio honge. Nĩnjũĩ pro nĩ egũzoom. Na yaciara nderi ya kerĩ ĩno nĩ ya mbere nĩ yathire gĩũka na mbeũ ĩkĩmĩhanda haha thĩ. Yamĩhanda ĩgĩkũra na ĩkĩneneha. Yarĩkia kũneneha rĩ nĩwe ĩno nĩyoka haha rĩ nĩ yacokire gĩciara honge nĩcio ici. Nderi ya kerĩ ndĩathire kĩrĩma-inĩ. Nĩ mũranyita? Nĩ ũranyita mũrata mwende kana ũreciria haha mathaa ma kũhingũra? Wona Pastor Josephine. Nderi ya kerĩ ndĩathire kĩrĩma-inĩ. Ona nderi ya mbere nĩyo yambatire kĩrĩma. Nĩyo yanogire, nĩyo yathiginire. Nĩyo yathire nginya harĩa gacũmbĩrĩ nĩko gaka. Ĩgĩkinya haha gacũmbĩrĩ ĩgĩtua ithangũ ĩgĩcoka ĩkĩharũrũka ĩgĩũka ĩkĩhanda ithangũ rĩu rĩ rĩgĩka kĩrĩa ndĩkaregerie nĩgetha ũnyite. Yahanda ĩgĩũka kamũtĩ gakĩkũra kuma haha gagĩũka nginya haha. Inyuĩ andũ arĩa me kanitha nĩ mũrona? Mũrona wega nginya haha? Koguo ĩgĩciara nginya haha. Yarĩkia gũciara rĩ ĩgĩtiga mũtĩ wayo. Nĩyo yanogeire na nĩyo yethire nginya tĩri ũrĩa warĩ mũnoru. Nĩ nderi ya mbere. Ya kerĩ gũkũ thĩ thikũ 41 nĩ ciathira ĩikarĩte haha ĩrorete rĩu nĩ maitho mayo. Ĩrarora nderi ĩrĩa ya kerĩ ũrĩa ĩrarora nĩ yamenya hena tĩri. Ĩgĩũka nĩ mũigua ta yambatire kĩrĩma. Yokire ĩgĩikarania hakuhĩ na mũtĩ ũyũ. Ĩgĩikara hakuhĩ na mũthabibũ.
Igicoka Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ithe honge ici citikirorete ũguo, honge cia nderi ĩno yarĩmĩire thogora ĩrorete ũguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, yoka yaroririe honge ciayo na kũrĩ ũyũ. Nigetha ĩke atĩa? Nĩ mwanyita haha ũrĩa ndacinyitithania? Nigetha ĩnyuithio maĩ, muoroto wayo warĩ ĩnyuithio maĩ. Koguo yarorire mũthabibũ ũyũ ũngĩ. Nĩ mũigua handũ yambatire kĩrĩma? Ndiri ũndũ yambatire, ndiri handũ yathire. Yokire kĩroria honge ciayo na kũrĩ mũtĩ ũyũ. Reason kĩrĩa gĩatũmire rorie nĩ kĩ? Ĩnyuithio maĩ. No warĩhĩte thogora? Nderi number 1. No wambatire kĩrĩma? Nderi number 1. No wathiginire? Nĩ igole ĩno ya mbere. No wathinĩkirie kĩambata thikũ nyingĩ? No warĩ na experience atĩ ũrĩa kĩrĩma gĩtariĩ nĩ nderi ĩno? No ĩno ĩgĩũka ĩkĩhanania, yokire ĩkĩhanda mbeũ yayo, ĩkĩmenya mbeũ yayo ndĩarĩ ĩrĩa njega, ĩkĩmenya mbeũ yayo ndĩarĩ ĩrĩa ya gũkũra, ĩkĩmenya kĩndũ kĩrĩa ngwĩka, ngũroria branches ciakwa na kũrĩ mũtĩ ũyũ. Koguo maĩ maroima haha, ĩno nĩyo yethaga maĩ, ĩgathi kũrĩa ĩgetha maĩ. Ũyũ ndarĩ na ihenya, ona ndenjire irima iriku, ona mũtĩ ũyũ ndwarĩ na hinya, ĩrakĩmenya ũyũ egwetha maĩ. Kawaida ya mũtĩ ĩrutagia maĩ, mũtĩ ũgĩraga maĩ through roots. Koguo wagĩra ũkaga ũkambatia gũkũ stem-inĩ, ũgoka ũgakinya haha kilele, ũgacoka ũkambia kũgaĩra ciana ciacio, nĩcio branches. Koguo ĩkĩambĩrĩria kũgaya. Koguo ũyũ wanyuagĩra kũ? Wanyuagĩra haha. Biblia yatwĩra tarĩkĩ tucokere verse 7. Verse 7 yatwĩra atĩrĩrĩ, ona ningĩ harĩ nderi ĩngĩ nene ĩna mathagu manene na njoya nyingĩ. Na atĩrĩ, mũthabibũ ũcio ũrĩ o hau wahandirwo, nĩ mwanyita warĩ o hau wahandirwo, ũkĩhaica mĩri yaguo ĩrorie harĩo, no kĩruta honge ũgĩciroria harĩo, nĩguo ĩũnyuithagie maĩ. Ngai witũ arotũteithia. Koguo yoka kũrĩrĩra kĩ? Yoka kũrĩrĩra blessings cioyo. Hĩndĩ ĩyo nĩ wa fast, nĩwe ũrahũtaga, nĩwe ũranyotaga, nĩwe ũrathĩnĩkaga tondũ rĩmwe mwĩrĩ ũthiĩ ũgathira hinya, ũkaigua nĩ wathiĩ. Ta ira ndĩrathire, ona mũkĩhingũra gũkũ bado tũrarĩ o mũcemanio, ndaumire gũkũ, ndĩamba kũgĩa na mũcemanio gũkũ kanitha-inĩ, ndauma gũkũ anga thaa cigana, thaa mũgwanja irorete thaa 8, ndĩrathi Njetha-inĩ, ndĩrarĩ na mũcemanio nyingĩ kuma Njetha-inĩ, ndĩrathi handũ hangĩ nyingĩ na kũrĩa Gĩthũngũri tũrathiaga mũcemanio. Rĩu ndĩikarire nginya ndĩrera bishop rĩrĩa yakinye thaa 11 ndĩramwĩra ndĩigua mwĩrĩ wakwa ũkĩinaina, thaingĩ ũkaigua ndũrĩ na hinya. Rĩu macio mothe nĩ irio cia mũgendi, ũkarĩha thogora, ũkagerera macio mothe. Nderi ĩyo ĩngĩ ikarĩte tu, we ndũrarĩa, nĩ ĩrarĩa we no kwambata ũrambata. Mũthĩ nĩ thikũ ya kaigana 24. Nderi ĩrĩa ĩrĩ o kũrĩa, we thaa ici wĩ kanitha-inĩ ũgĩetha Ngai, nderi ĩyo ĩ toro, ĩtambũrũkĩtie, ũcoke nĩ warĩkia mahoya, nĩyoka ĩkarũgama hakuhĩ nawe. Koguo nĩgetha nĩkĩo ũiguaga nĩ aici mokaga gũtap anointing ne blessings, matapigi nginya favor. Huwa hawagaramiki, matiri garama, maikaraga ũguo tu metereire, maikara metereire makamenya mũthenya thikũ that, kwanza thikũ 41 ũkamona, thikũ ya 40 ũkamakora gũkũ kesha mũno marĩ hau. Amũkĩra ikĩrathimo nĩ mwatoria, ona ndũkoragwo rĩkĩtie, maugagĩrĩria nginya makorũgama na gĩtĩ. Gũkona kweli gũkũ no way, tondũ hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ ndũrarĩ na hinya, mwĩrĩ waku ndũkoretwo na hinya. Ũkarigũka mũndũ ũyũ ũraugĩrĩria atĩ ararũga atĩ no okĩte kũiya. Koguo andũ aya masurvivaga na kĩrathimo gitũ. Wĩra wao nĩ kũrũra, nĩ mamenyaga nĩ arongoria mĩhianano, nĩ arongoria ngai cia mĩhianano,
nĩ andũ eki maũndũ ma waganu nĩ mahoi shaitani no maikarĩte metereire we ũthiũ marũgamaga mwena ũyũ metereire ũthiũrũrũke waruta wĩira ona mũngĩruta wĩira mũrĩ ingĩuga mwathani agocwo nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani ithuĩ ndwarutĩra ũrĩa ũngĩ wakĩmwĩra nĩ honokete tondũ akristiano ndarĩa kũrĩ aingĩ matirĩ revelation ya gũkũrana nake agakwĩrwo nani noguo ũguo wauga nani noguo akaikara koguo rĩu gwete ũkĩmwĩra rathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke wega amen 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 akamenya nĩ amũkĩra maguta ma kũmũtindĩkanga mweri ũcio wothe andũ aganu masurvivaga through the anointing ya mũndũ ũrĩa righteous masurvivaga maria na makanyua through the anointing of a righteous person nĩkĩo wonaga andũ arĩa thingu matũraga momĩte mahinyĩrĩrĩkĩte wĩigue mũndũ agĩkwĩra atĩ na nĩguo njikarire no thingu nĩkĩ tondũ nderi ĩno nĩyo ĩrĩagĩra ndĩrĩ thĩna ikaraga yetereire ũguo korarĩ kwang'ania atĩ kotaigire tũrarĩ na mahoya ma thikũ 41 akwĩrwo nani noguo tũrarĩ hamwe na noguo tũrarĩ hamwe nĩkĩ tondũ araikarĩte haha agwetereire rĩu na akoragwo amekicwo nĩwe wa mbere enda akũnyite agĩkinya ũguo mwathani agocona amen agakũhĩmbĩria kengiri wĩra ũcio ũrarutire gatarĩ mũnene agakwĩra nĩkĩo ũrarĩ we ũrambatĩte kĩrĩma-inĩ niĩ na ndĩ atigĩtwo gũkũ ngĩthũkũma koguo mĩkicua kengiri we ũkauga Ngai ng'ania nĩ ngiva ũcio na harĩa anyuaga njohi nĩ njuga Ngai akamũririkana nĩ kũrũgamaga na ndungata cia Ngai kũ nĩkĩo igua makiugo nani no mũndũ ũcio akarĩa na akanyua na kĩhumba kwagana nĩ eragana maũndũ marĩa mothe areka lakini ikara agweteria akĩmenyaga we ngũkũgũra na anointing ya ngũkũgũra na ngiri ngũkũgũra na 5 ngũkũgũra na 600 ngũkũgũra na kĩ makora magwetereire hau we tinda ũkĩruta wĩra ũrĩa wothe ũraruta ũkeikara na ũthingu ũgeikara na kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa Ngai arenda we agoka akegiritania nĩgetha arĩre kĩrathimo mwathani arotũteithia example ya mũndũ tocio nĩ ũrĩkũ tũtonye thĩinĩ wa kwa Firaũni mũciĩ Musa arĩ na ũthingu Firaũni rĩ Maandĩko moiga arĩa na akanyua through ithe tiguo marathimirwo rora Joseph kana muga Misiri nyũmba-inĩ ĩyo ya State House nĩkuo Musa arereirwo Musa ikaraga kũu koguo nyũmba ĩyo yarĩ na riri na kĩ na kĩrathimo tondũ wa rĩrĩa Musa oimire ikuo nĩguo cionekanire Misiri mathĩna nĩguo monekanire Misiri kũgirĩka rora Joseph akinya kwa Ishimaeli tondũ niwe warĩ mũndũ ũrĩa mũthingu Aishimaeli makĩrathimwo oima kwa Ishimaeli agĩthiĩ gwa Potifaru tondũ mendaga kwĩgiritania na mũndũ ũrĩa mũthingu akinya gwa Potifaru Potifaru nginya nĩamwĩrire nĩ kuona nyonete nĩ ndathimĩtwo nĩ tondũ waku akĩrathimwo akinya thĩinĩ wa njera atonyire ku Ngai akĩheana revelation tondũ arĩ mũndũ mũthingu nginya thigari iria ciarĩ kũu ikĩmenya mũndũ ti wa kawaida atonya thĩinĩ wa kwa Firaũni mũciĩ tondũ nĩwe wagĩtonyete mbere ya Musa nginya Firaũni akĩmwĩra nĩ kuona nyonete kuma rĩrĩa wokire gũkũ ndĩ mũrathime Maandĩko moigaga atĩ ihinda rĩu rĩothe Joseph atũrire arĩ ambassador wa Egypt gũtiumire mũthenya ona ũmwe magĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu nĩkĩ tondũ arĩ mũndũ mũthingu koguo kĩrathimo akoragwo nakĩo na no arĩhaga thogora nĩ Joseph nĩa makoragwo marĩ ngombo Isiraeli mũndũ gwĩtwo Joseph arĩ kĩ o ngombo tondũ onaku atũrire mĩaka yothe atarĩ athikwo ndathikirwo menya kuire ihinda-inĩ rĩa Moses niwe wakuire mahĩndĩ ma Joseph makiuma bũrũri wa Misiri niwe wamakuire Joseph agĩtũrwo rũragio kũrĩa guothe Isiraeli mathiaga magaikara ithandũkũ rĩa Joseph rĩkaigwo na
tũtũire twenyure ngoro nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuya nembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ cokereria. Wow, thank you. Ndeigua ta yacokereria rogoco nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi tondũ nĩ Ngai mũne. Rĩu tũhoe kũhĩgio nĩ Ngai, tũhoe kũhĩgio nĩ Ngai, tũhoe kũririkanwo nĩ Ngai, tũhoe Ngai atũhe ũũgĩ ũtanoiga rathimwo wĩrorage. Niĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mokaga kũrĩ ni mũndũ akanjĩra ngwendaga ũhoere na tondũ matirĩ revelation matimenyaga agoka ta he ũmwe nderire mũrata mwende ngĩmwĩra ũyũ ngĩtũikarĩte haha ngĩmwĩra ũrĩa ĩno nĩ divine nene mũno yoka kũiya kĩrathimo na twarĩkia kĩinsista gĩtũma nginya Pastor Josephine ndĩmuone ngĩta mũrata mwende na hau ngĩmwĩra tarora ũrĩa nĩ divine no tondũ matikũranaga watua kũhoya gĩaga na ũũgĩ ũkahoya ithe ndokwa mũhoere nĩ ndũngiuga ndũkũhoya nĩ tondũ rĩngĩ kwaya gũkorwo David nĩ hĩndĩ arahonokire na nĩ andorete nĩ egũtũũria ũndũ ũcio akuga atĩ Reverend okire kwĩtwo mũndũ mũna hoera akĩrega hoyaga ihoya rĩa ũũgĩ. Rĩu hĩndĩ tũikarire nake haha na ngĩta mũrata mwende ngĩmũroka wĩkĩre wĩira ũmenye ndwa matirĩ revelation nĩ divine nene mũno nĩ mũnabii wa mathara no kĩrĩoka kũiya kĩrathimo. Ngĩmũroka gĩrĩte ihoya hinga maitho ngiuga Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai ithe Ngai mũrĩ na Ngai roho mũtheru nĩ ndagũthathaiya na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Ndahoya na Isaia 44 wĩ ũgũrũkagia anabii arĩa mathara wĩ ũcokagia ũũgĩ wao na thutha ndagũtĩĩa na ndakũgoca Ngai mũtũ ngĩrĩkia kũhoya akiuga nĩ ndaigua Ngai aharũrũka nĩ ndaigua wega ndaigua hinya ũngĩ waharũrũka no ndirĩ handũ ndamũhoeire na tondũ matirĩ revelation ndakũranaga. Rĩu athiĩ mĩhianano-inĩ yake nĩguo gũthierwo atĩ ũtanakĩhoerwo koguo gĩaga na ũũgĩ ona wakũrana wĩ nyũmba ũkauga ndarathima arĩa tũrĩ a roho ũmwe no kĩrathimo gĩkĩ gĩtikaigwo nĩago na aragũri na hoi ya shaitani nĩ ndakĩhitha ndahitha anointing ĩno tũtikũrĩanĩra nao na tũtikũnyuanĩra nao nĩ ndarega tondũ Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Johana wathoma Maandĩko na nĩtũgathoma rũciũ Jesũ agĩtumũra kanua atĩ akĩhoera arĩa mamũiguaga aregire kũhoera arĩa matamũiguaga nĩkĩ Jesũ nĩ ũkae tũkaigua rũciũ athaithanĩrĩire arĩa mamũiguaga mĩici thĩ gũtiarĩ mĩici yarĩ hau koguo rĩ Ngai witũ atũhe ũũgĩ atũrũĩrĩre itigarĩtie ndagĩka 11 cihande thaa 4 nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ na tũgĩe
na hinya kuri mihithe to meici ya thimo tigana nare nikio raigua atiriri andu aria maiyaga indo cia guku thi tigana nao urigwati munene ni nderi ino yukaga kuroria mathango mayo na kuri uri nawe ukarekeria ukauga ndakurathima ni ndarekereria tigaga kurekereria uguo reciria koguo verse 8 turikiria atwira atia ona haria wahandirwo tĩri-inĩ ũrĩa mwega wĩhũgũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ nigetha ũrute honge na nigetha ũciare maciaro na ũtuĩke mũthabibũ mwega wekiugia atĩrĩ mwathani Jehova oigĩte no igwo na haria ati ona haria wahandirwo tĩri-inĩ ũrĩa mwega wĩhũgũrũ-inĩ cia maĩ maingĩ nigetha ũrute honge tũciarĩtwo tĩri-inĩ ũrĩa mwega wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũciarĩtwo tĩri-inĩ ũrĩa mwega wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma tondũ kwa shaitani gũtirĩ gwitũ nĩkuo gũkorwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo growth gwitũ nĩkuo gũkoragwo na kĩrathimo ũthamaki-inĩ wa ũthingu na ũtheru noguo ũrathimaga ũthamaki wa ũthingu na ũtheru nĩguo ũkũragia nĩguo waramagia nĩguo rwagĩrĩra arĩa angĩ gũtirĩ kĩndũ marĩ nikio mokaga kuiya koguo na haria tuhanditwo tĩri-inĩ mwega turerwo ngiai na ũũgĩ haha nĩ ha ũũgĩ ona haria tuhanditwo tĩri-inĩ ũtari atia haha harabatarania ũũgĩ mũnene koguo Ngai witũ atũteithie mũtiona nĩ ithuĩ tũikaraga oro ũguo nĩ ithuĩ givers tũheaga hoia shaitani mũndũ arairio rogi-inĩ mũndũ arairio ragũri-inĩ mũndũ atũragwo ganga-inĩ agoke aikarĩte oro hau we ndũrĩ warongoria mĩhianano ndũrĩ wamĩinamĩrĩrwo na ndũmĩũĩ mũndũ agokaga kwĩra ona tũrĩ hamwe kĩroho-inĩ na tondũ nĩ maroho marutaga wĩra nawe ũkauga Jesu arogoca tondũ tũhoyaga Ngai ũmwe tũtihoyaga ũmwe Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru ndarĩ atharikirwo na moko ma andũ Ngai witũ ti kĩmũcongo kĩoetwo gĩkaigwo handũ kĩhumo gĩake gĩtingĩtarĩrĩka hinya wake ndũngĩthimĩka nĩ tũĩ Ngai cia mĩhiano nĩ ikoragwo na kiro 5 kiro 4 kana kiro 1 Ngai witũ ndangĩthimĩka na Ngai cia mĩhiano nĩ rĩ history atĩ yathondekirwo nĩ ng'ania Ngai witũ ndarĩ history gũtirĩ gwakinya ũhoro wa Ngai nĩ tũthomaga ũhoro wa Roho Mũtheru nake Roho Mũtheru tũkaheana ũhoro wake tũkiuga agĩtigwo gũkũ thĩ nĩ Jesu Kristo twakinyia ũhoro hau tukauga nake Jesu Kristo nĩ tũrĩ history yake tukauga nake Ngai akĩenda gũkũ thĩ akĩruta mwana wake wa mũmwe Jesu tukaheana history yake hakinya nĩ Ngai thĩ tũtingĩkĩria hau ona tũtingĩgereria gwĩciria oimire kũ nĩkĩetagwo nĩ kĩriga koguo Ngai witũ tũteithie atũrũĩrĩre na tũririkane tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi koguo Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia twarũgama tondũ tũtiũĩ na Acts chapter 17 verse 30 rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio Ngai tũtiroĩ nĩ ithuĩ tũrarathimaga arogi na aragũri na devil worship na andũ a Illuminati na aganga arĩa marongoragia mĩhianano na mekaga ciĩko cia magigi na ciĩko cia waganu nĩ ithuĩ tũtũrĩte tũmatũrĩtie kĩrathimo mũthenya o mũthenya twemenya twagĩra kĩrathimo gitũ kũrĩa kĩiyĩtwo arĩa mena kĩrathimo gitũ twatonya territory-inĩ cianyu twamũtunya kĩrathimo gitũ twamũtunya favor itũ twamũtunya anointing itũ twamũtunya spiritual covering itũ mũtikwĩhitha nayo rĩngĩ mũtikũra nayo rĩngĩ tũinyanyia mothamaki manyu kũrĩa mwakuire revelation itũ nĩ twamĩtia kũrĩa mwakuire ũtonga witũ nĩ twaũgĩra nĩ twaũcokia kũrĩa mwakuire mbia citũ nĩ twaciĩtia kĩrĩa mwĩnakĩo gitũ nĩ twagĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ kĩndũ tũgũshare in common gũtirĩ kĩndũ tũkũgwatanĩra kĩrĩa mũrarĩ nakĩo gitũ mũgĩtũkũranĩria mũgĩthiĩ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ twawĩtia twamũhũndũrĩra mĩrimũ yanyu twamũhũndũrĩra mathĩna manyu twamũhũndũrĩra moritũ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũrana nderi ĩno ndĩrĩ thogora ĩrĩhĩte
no nĩiyagira kĩrathimo, nĩrĩyagira kuria mokire makiamukira anointing muthenya uria twahakagwo maguta twagira maguta maito thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kuria mokire makiria meza ya Bwana tukirianira na tukinyuanira twagira irio cito thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ciugo ciothe twarekirie kuma kanua-inĩ tukiaria kĩrathimo no tugi wa Ngai igũrũ rĩao tũtoĩ, nĩ twetia, nĩ twacigira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twacokeria ngatho kĩrĩa makũranirie gĩa ciana citũ nĩ twagira, kĩrĩa makũranirie gĩa athuri aitũ nĩ twagĩtia, kĩrĩa makũranirie gĩa atumia aitũ nĩ twagĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ kĩndũ tũkũgwatanĩra na inyuĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũkagwatanĩra na inyuĩ. Arogi twamuthũra territory-inĩ citũ, ũthamaki-inĩ wa ũthingu na ũtheru. Ngai ũrotwehereria nginya diviners kuria mokire makĩiya kĩndũ kĩgongona-inĩ nĩ twakĩgĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho, merire na magarũrũke na matigane na njĩra cio cia waganu. Nĩ twĩtĩkĩra gũtonya ngwatanĩro itũ nao, no angĩkorwo matiĩrĩte na matigarũrũkĩte nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho, twekunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twahoya Ngai ũtũhũndũrĩre, githĩ tiwe ũroiga koguo nĩ itono ici nĩ ciakuire, nĩ woĩ ndahi nĩ ciakuire, nĩ woĩ nyamũ ici nĩ ciakuire, nĩkĩo wĩtagwo God of restoration. Na tũretĩkania nĩ ũkũrestore each and everything kĩrĩa kĩairwo nĩ thũ nĩ gĩgũtũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Itono ici tigũkenera nyaki itũ nduru rĩngĩ, itono ici ikũrĩa indo citũ rĩngĩ, nĩ twahũndũrĩrwo kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Mĩaka itũ ĩrĩa yarĩirwo nĩ itono, mahinda maitũ, mathaa maitũ nĩ twametia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho, twakwambararia, twagũtũgĩria na twakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene. Tũtigarĩtie ndagĩka ithatũ kwaya gũkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka. Cokera thutha kuuge Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩ ngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai niwe Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndacokia ngatho nĩ amahonoka, ndamakunĩka na itu rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya ũtugi waku wa Ngai Ithe, Ngai Mũrũ na Ngai Roho Mũtheru na wega waku. Ndarathima andũ aya tuma nao, ndarathima athuri, atumia, anake na airĩtu. Ciana iria ciida-inĩ cia manyina nĩ ndacirathima, ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu nĩ ndatũrathima. Ndarekereria kĩrathimo arĩa marĩ nja wa bũrũri, ndarekereria kĩrathimo arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri, ndarekereria kĩrathimo arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha, ndarekereria kĩrathimo ona arĩa tũgwatanagĩra nao makanitha-inĩ maitũ matiganĩte, ndaria kĩrathimo arĩa marĩ thĩinĩ wa TV, ndaria kĩrathimo arĩa marĩ thĩinĩ wa online Facebook na YouTube, ndaria kĩrathimo. Ndahitha kĩrathimo gĩkĩ ago na aragũri gĩkĩ gĩtikũmũkinyĩrĩra, ahoia shaitani gĩkĩ mũtikuona, arongoria mĩhianano gĩkĩ mũtikuona. Tũtikũnyuanĩra na tũtikũrĩanĩra. We nĩwe ũrauga nduma no theri itingĩtwarana. Ũndũ ũcio kĩrathimo gĩkĩ ndakĩrekereria kũrĩ kanitha wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, arĩa makũrongoragia na mana ngoro ciao na ũthingu. Ngai witũ romaharũrũkirie nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Kei tũrũgame na igũrũ kanitha na tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega tũkĩmũcokeria ngatho nĩ ũtugi wake na nĩ tha ciake na nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na agatuonekanĩra na agatũrathima nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Githĩ mũtianyita nĩ ithuĩ tũheanaga? Githĩ mũtiakũrana nĩ ithuĩ tũheanaga? Tũgatigwo tũtarĩ kĩ ona kĩ, tũtũũre ũguo. Githĩ mũtianyita ndari ĩyo? Yambatire rute gũtirĩ kĩrĩma kĩambatagwo na ithaa.
gutiri kirima kiambaka na ndagika no thu cikarite oro uguo citwetereire ni twarega thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ngai witu aturirikane na atwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru. Hurira Ngai witu ruhio mucokerie ngatho ndagika imwe mwire ni wega Ngai ni ndagucokeria ngatho ni ndakwambararia. Thengio ni kuhundurira anointing yakwa, thengio ni kuhundurira favor yakwa, thengio ni kuhundurira mutura muoyo blessings ciakwa, thengio ni kuhundurira mutura muoyo gikeno kia ngoro yakwa, thengio ni kuhundurira mutura muoyo kiria kiriyitwo ni thu. Ndagucokeria ngatho, ndakwambararia, ndagutugiria na ndakunenehia ni tondu wi Ngai wi mutugi na wi mutheru na wi munene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuga ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi. Utuhe umuthiro citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware mageri-ini no gutonokia uria twonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Regi we hau no wende kuheana sadaka yaku, no wende kuheana love offering yaku. Ngai ni ndarathima aya marenda kuruta sadaka ciao kana mararuta TV-ini, aria mari live online, aria mari kanitha-ini. Ndarathimithia kiria giothe mundu ekuruta, ona ndarathima nginya aria matari ndario tugi waku na tha ciaku. Kungikorwo ni kuri ciringi ngirekio irongoreirio uru ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uru ucio ndugukinyana ciringi yothe thagathagitwo kuhothwo iri na muoroto muru ni ndamehinga na ni ndahingithia ngoro iyo, ni ndoha ngoro iyo na moko macio ndukareke marute. No guoko guothe kurongoreirio kuma giti-ini gia uthamaki, ciringi yothe irongoreirio kuma giti-ini kia uthamaki ni ndamehingurithia thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Moriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai twamurathime na mwike maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni Ngai mwega. Thank you ni tondu wa andu aria tumana mwena wa online. Ngai twamurathime Ithira wa Jora, Bill Kimawira, Faith Duncan, Lydia Wajiko, Ngai akurathime. Sara Mburu, Ngai akurathime. Catherine Jerry, Ngai akurathime. Mundu witwa Benedita Degwa, rathimo ni Ngai. Joki Rahab, asante. Ngai agwike wega. Wambui Kibe, Ngai wa moya akurathime na agwike maundu mega. Niko Leta Mwangi, Ngai akurathime. Caroline Rohiu, Ngai wa moya akurathime. Blessed Terry, Phyllis Kiarie, murathimo ni Ngai. Mugai Florence, mundu witwa ati Anishia Jero, Winnie Claire, Ngai akurathime na agwike wega. Mary Waithera, Ngai akurathime. Helen Mwaura, Ngai akurathime. Recho Chege, Ngai akurathime. Monica Wothaya, Ngai akurathime. Judy Jerry, Ngai akurathime. Kezia Ragui, Ngai akurathime. George Kerry, Ngai akurathime. Mundu witwa Grace Roman, Pastor Grace Roman, Ngai akurathime. Sarah Mushai, Ngai akurathime. Muguti Steven, Agnes Njeri, Ngai wa moya Jerry, Agnes Jerry, Ngai akurathime. Margaret Wairimu ni ndakuona. Lydia Wanjiku, asante. Roslyn Wanjiro, Ngai witwa murathime. Na Roslyn Wanja, Ngai wa mwamwike wega. Irene Nyamburo na endo akuona, Ngai akurathime. Na Alice Mureithi ni ngatho. Triza Mushume ndakuona. Claire Jane na othe Pauline Njuge ni ndakuona. We muhaici wa kirimo ni mwambati wa kirima bataga muno. Ani Chege no kiria wikaga nduri wandehera mbegu iria uthia kugira hali iguru gacumbiri-ini onawe. Haya, Ngai agikurathime. Lilian Christopher, asante. Esther Wagaga ni ngatho muno makiria. Mundu witwa Francis Kamau, asante. Sarah Blessed, asante. Esther Njeri Moturi direga gucithoma. Esther Jero, asante. Ngai amurathime. Joshua Washiori, asante. Na Joshua rimwe gwitaga James, koguo ndagwitaga James Washiori ugagitikaga riu ni riakwa ndagubatithirie. Alice Kamau, Lois Wanjiku, asante. Irene Nyaga, Sarah Wanja, Ngai amurathime. Ona Ruth Kaja, Ngai amurathime. Na Ngai witu amwike wega na romurwirira
nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Joyce Gathoni, asante Ngai witũ amũrũĩrĩre. Mũndũ gwĩtwo Kamore wa Ligi, Ngai wa mwya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho mũno makĩria. Pastor Mwangi wa Githurai 45, nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ithe witũ aromuonekanĩra na mũrathime na mũrũĩrĩre. Mũthĩ ndageria gũthoma cigano na nĩ ngatho mũno makĩria. Mzee wa Kikope KURIA, ũyũ nĩ anyendagĩria itũngũrũ, Ngai akũrathime. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ũkauga good morning Reverend, I want to thank you this morning for your support, prayers and supplication to my family. May Almighty God bless you. It's now 5 years of sadness and sorrow, but in the midst of all these things, God is our Ebenezer. Shalom. Thank you. Ngai witũ akuonekanĩre nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ rĩa kuona wĩ live. Ngai witũ gwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho mũno makĩria. Martin Gatino, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai witũ amũrathime na muonekanĩre nĩ tondũ nĩ mwega. Merai marathimwo nĩ Ngai, ona inyuĩ rathimwo nĩ Ngai. Ngai witũ atwĩke wega na tũrathime. Nĩ ngatho kũrĩ arĩa makinyĩte na nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩ arĩa twaikarania nao tũkĩrutithania nao wĩra. Ithe witũ aromuonekanĩra. Harĩ ũndũ ũngĩ Pastor Josephine na Pastor Monica, tokorwo nĩ mũrenda kũhonoka, rĩngĩ no ũkĩage andũ angĩ mekũhonoka, muge inyuĩ nĩ mũkũhonoka. Ngai witũ arokĩgocwo na mbarario. Nĩ ngatho mũno makĩria. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na live service kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na Wangũi wa Kahwaĩ thĩinĩ wa meroka nau ewika thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya nda-inĩ ndĩkũ cia gũthathaiya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai witũ amwĩke wega. Bye bye. Eno nĩ Theophilus